kia agendi. Guku ni kwa agendi mendete muno thiini wa Coastal region yothe tondu ti kuhiu muno na moka kwirorera kundu ta Hell's Kitchen, Mida Creek, Sand Dunes, Watamu, Robinson Island, Falcon, San Marco na kungi kuingi. Na nikio ithui Pecheta Properties Limited tumenyete uguo na tugagucariria maika ma migunda nigetha wake holiday homes, retirement homes, weherere heho ya rugongo, tumirie bue guku na tutongere guku. Giuki ugure Abishai Gardens Malindi, iria ri ndagika 40 kuma Malindi town na ndagika 10 kuma Rambi. Gura eka na 500,000 peke yake, urihe na mieri 3 kana installment 600,000 urihe na mieri 5. Deposit no shiringi 150 peke yake. Title deed ni inclusive hamwe na site visit. Bukuri ukugerera 0798 008 008 warie na Farodhi kana warie na CEO Phyllis kugerera 0725 342 987. Pecheta Properties Limited. Unlock the door to your dreamland. Tafarire no irugamirĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa terrazzo na tiles nĩyo Express Terrazzo and Tile Center. Ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo terrazzo kana tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe, no tũhũrĩre thimũ 0798 333 000 kana 0706 871-352 kana tucerere Eastern Bypass Kamakis mita 200 kuma RFH Hospital ni ukuona ifandiko citu. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe.
Mwathani turagutia ni turagucokeria ngatho ni tandå wa wega waku ni tandå wa magania maku ni wega tandå wa gutwenda ni wega tandå wa gutwiciria ni wega tandå wa guturumbuia ni we muthamaki tuhete kanya gaka muthenya umuthi nigetha muthamaki tukuigue ugitwarĩria muthamaki no gituthamakira tumuthamaki ni tuwi kiugo giaku kina hinya na kina uhoti na muthamaki ndu warehe andu aku oro ugu hata enda gitumi na kiene ni turamenya muthenya umuthi hena gitumi na kiene ni turamenya kuna andu ingi marohorwo miture yao muthamaki ni irohorwo nyumba cio ni irohorwo ona mawira mao mothe ni marohorwo we ni we gikeno gitu ni we hinya witu awa ni twacenjia riera riri maroho mothe manyitaga riera maroho mothe manyitaga tiri maroho mothe manyitaga meciria mahandu nigetha matikaigue kire muthamaki maratarĩrio ni tũregana maroho macio mwathani ni twakania mwaku wa roho waku mutheru nigetha muthamaki thina mbere guthamaka huthina mbere kuonekana hinya waku thina mbere kuonekana maigania maku mathina mbere kuonekana ni twakiria maũndũ mothe mekombaritio kinyuma muthenya wa umuthi mohe moko maitu mohe maguru maitu mohe mĩrĩ itu twandĩkĩra muthamaki uti mũndũ ũratũthikĩrĩria ekũgio nĩ mahinya ma ngoma uti mũndũ ũratũthikĩrĩria ekũgio nĩ maroho mothe moru mwathani arĩa maragio ũtukũ arĩa maragio muthenya arĩa maragio magitwara ngari arĩa maragio me mawĩra-inĩ mwathani twaria ũkũri waku rĩu mwathani twaria ũkũri thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ mwathani twaria ũkũri thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ mwathani magongona mothe mekũrutĩtwo ma ciugo magongona mothe mekũrutĩtwo kana ma thakame kana ma marĩtwo kana ma nguo kana indo iria iyĩtwo thĩinĩ wa kwao mũciĩ mwathani twakiria magongona macio mothe ndĩtwatangatha wega waku na hinya waku baba ũrotĩ ona ũrambarara igori maundu mothe gutukire gitawe ndi twandikaria mwathani ati andu aku ni marohorwo ciana cio ni irohorwo mwathani twaria ruirigo kuri ciana ciothe twaria ruirigo kuri nyumba ciothe irugamirwo haha ari muthamaki mateite indo cia uromacokeria ari muthamaki matei na mawira uromahe mawira ari mena mawira marafatara client marafatara customers ni twametiria customers mwathani ari marafatara mbeca we hoyanaga idea cia mbeca uromaha idea cia mbeca ari marafatara connections iria ciumanite na korwe mwathani mahe connection to muthamaki ni tukure wikaga aria maragio ni wachawi na wagaga mwathani twakiria wachawi na wagaga aria matumirwo familiar spirit territorial spirit maroho ma kwehanania mwathani twakiria maroho macio mothe ni twakania na twacina kiria gothe kiuru thini wa nyumba ciothe irugamirwo haha mwathani twohora athuri twohora atumia aria ciana cio cingĩhĩrĩire bangi aria ciana cio cingĩrĩire maũndũ moru mwathani twandie kuohorwo aria ciana cio irigĩte mathomo twatangatha ni guthoma mwathani aria mena kĩeha matigetwo ni andu ao we womanagĩrĩria mwathani momĩrĩrie mwathani mwathani we no ngihota kumaniriria ithuĩ no ndwa hinya itu tingihota kumaniriria mwathani no we no hotaga ni twĩgũtĩa ni twakombarita andu muthamaki ũrĩa ũreka nĩ ũrahotana ni ũmarathimĩte aya mwathani ni ũmamenyereire aya mwathani we hamwe nao twandikaria Jehova magongona mothe mekombaritio kinyume na cio muthenya ũmũthĩ ni twamakiria ndi twerekeria na kũrĩa tũtongorie no twarĩrie no tũthamakĩre thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twetĩkia amen. Thank you so much na karibu sana haria hothe uratwamukira kana uratwirorera uri we mwiroreri wa barothi wa thayu. Thank you wewe Kenya wewe nja wa bururi wewe tũtũri tuothe twa bururi witu wa Kenya and of course globally. Asante sana wewe kuria Middle East wewe kuria Israel wewe kuria Australia ndome kuria Germany ndome kuria Spain ndome South Africa ona kuria UK mundu wi mabũrũri mothe maria makoragwo Gulf nations. Asante sana itekuriganirwo ni aria mekuku kundu ta Tanzania aria maturumagirira kuma Egypt na mabũrũri mothe thiini wa thi turi andu akenu muno makiria ni gukorwo mwe hamwe na ithuĩ na ngacokia ngatho nyingĩ muno tondu ni ndirona ni mũrĩkĩtie kũingĩra gũkũ matongoretio ni Poor Blessings mũndũ gwĩtwo Jane Muhurango. Thank you Regina David, asante sana. Mũndũ gwĩtwo Mwangi Tere Nyakanyaka, Stephen Karugo, Anke Mani Luce Ngoge, Cyrus Karaoke, Nyabua Pishori,
Mundu gitwo Mugambi Esterline na Nyambu wa Bicuri tureka ni Bicuri wendagia nigetha ni tuguraga Bicuri tutige uthie tukigura kuria kungi kuria andu tutoi by the Bicuri yendagia Bicuri riu nduri wanyenderia nduraga nguragira andu nginya me online ndunyendagirie niki kuma mahatha moke turakiria muno thutha uyu Nyambu ni gubatara urore muno tondu riu ri he mbeca nyingi irora obure magengai andu guthurwe na customer na no taratwenderia na customers meku exactly riu no wega urore hau ona tiga riu tukihuragwo muno twaiga nduka hakuhi na kanitha tukahurwo muno ati kaba muciriko ime athia akagure cai na haria bara no ndakagure hau hakuhi na kanitha maundu macio no bari cio no itoire tikako he mundu turadibeta nake ndiroiga kanitha wa marigiririo ukona thina muingi muno na bara nyingi muno ndito tondu ndurendwo witie maruta ndurendwo wige biashara we sponsor guo mwenyewe faruthi Jesu mwenyewe ri Jesu mwenyewe akire na partners ame na ndo mapata ne ngai na tigo gwa ne aratuma na kera Petro atiriri thiria-ini thamaki mbere ute mbeca na we ndarauta house yake ni kuri marigiriri ni mugukona thiiri ni gukuritoha muno by the way faruthi undu gutoria riri mundu rotaramenya ne tureka tando gekore ureka ni uri kwagerire ri ndobathie kumakio ni rokora thina mbere faruthi ko utangathaga taone passion na witito gwika uguo na ni oti uru wikaga taru ekoro uteithanagia ni umenya ni wega wikaga no ukiro ni guteithania tige guteithania asa so aikoro uri wikaga ni Bible yugite umenya ginya ndukurikana ginya hende ya Paulo Paulo gukire kingahinda andikire ginya Timothy akimwira we menyere mundu etagwo Alexander the Great mwemenyerere pio mundu ucio ni atubingisite muno na akiandika marwa kwanja kiuga tiga togu atuposaga muno kwanja message yakwa ndenda akumeigua o ne Paulo arandika uguo na kama na gatara pastor wa Efeso tandu Timothy kanitha wa ari pastor wa kanitha wa Efeso ati mwemenyere muno tandu kwena mundu etagwo Alexander Johana akiandika ri akuo mumenyere kwena Dioterefe koguo andu amaturite kuthini wa Biblia koguo ore gweithio tugo tugana oneki riu kiria tubati gwika twititwo kuhunjia kiugo tutekoma kana ore tutekoma kio ni rokora thina mbere we hunjia kiugo alafu no menya faruthi mundu wititwo kurugama nawe no ari urugama nawe very true ai mundu wititwo o ni mwito tugira ha hende getuga taru for example to nona ohoro akirutira taru tutigwa cukuru yes taru ni ndia kuria kindu in 2 weeks time niko kode na bathi oh yes in 2 weeks time haija yes Adeketwa take Truth Encounter Center Dandora adeketwa na yako boro to ikoborithagia mwathani arogwaco ona na mukinya handu muigia cukuru ona tigo guo undu ucio weho ni tureka ginya cukuru na tutingia kuiga cukuru ai tandu mundu nuga kuiga cukuru ni uru we ugaga uguo no ona ni uru atia by the way taru ciana ya cirika cigothomera ku haya twina nginya makanitha maigite sako ona taru tuke sako twi sako na tigo uguo ne tuteithĩtie muno tuthia hau taru that's a point tatauna ndina karondera surface code go that's it taru ingithiĩte ku na tuigera kanitha tukaigera ginya mundu individual so to atakanitha tungena he undu ratungia atakanitha ri tukoya mbeca tugacokagia manthiri tukahuthia undu ngiako wi bande ni yes uru kuwa tuwe kuona sako Ruthi ekondo tiketie gukona sako ri we hindi ugatuka pastor ri ndokanaige sako unehega no na hindi ugatuka pastor Ruthi ndokanaige ginya cukuru ona nduka ndathikire no mundu ungi na ndi na pore kugo aranjira arandikitwo kundu ta watchman wa kanitha no kana ucio metikitie maundu ma grace ndufati kuruta ufati we wahuti ukaruta no ndufati kwira urute rukora marakoraga ginya ni maraga ginya cia gadi cia kanitha matirona taroko kanitha asirika mekuno mathi makuruta ciringi 500 marutite nyingi muno ne ngiri imwe koguo ginya matirona ginya cia security matigatigana na security ikaraga guo auto matienda kwa ndo marute tando ne grace ya ngai akoma tirenda kwa marute ri matigatigana na security kana ikaraga guo ngai ngai megitagira
kwina raika agucio matini magithagire kuria nä monete å reka kanitha igabunjwo nginya kwä na gadi na ikaiwa indo cia mbeca nyingä må no barothi ke ngwira thaici arabu na nä ngå cokereria ndå getä rä rä å ngä menya wä mwä te gwä ka å ndå fulani na ndä njari må hunjia wothe wä haha angä ra hunjia kiugo kä rä a kä ama don't be distracted ndå gatuĩke distracted hunjia kiugo rä a batiĩ kå hunjia ndå gacenjie tandå barothi nä gå ndå fulani no ä korwo ndå rakä å rä a å raragia barothi ici ndingä gå kå ma ngoma ta må ndå nä fulani å gå gå tirä ngoma na woka ground ni ne ndiraciona woka ground ndira mundu arehwo mundu wina ngoma mundu urari muthomu muno mundu ni aguruka ukunjia niki kiu kuko hangimira mundu igi gutikoragwo ngoma ici kumagwo ni maheni ni ndie na thina nake tondu no me ni gwetikitie wendaga kume no ithuĩ tũrakũma rĩ atigane ithuĩ tũkũme no tareke ngomakie andũ acio thutha mũtheri nĩ ũkora mũndũ tau kwendũ metĩkĩtie gũtirĩ arogi kwena o no he ũndũ ucoka gwĩkĩkĩra mũndũ ũcio kũiga tondũ ĩkagũtirĩ arogi andũ acio ngamekuo ndonjũrie niĩ ndũgarĩte na mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndiĩtĩkĩtie kwĩ wachawi ndiĩtĩkĩtie atĩ andũ nĩ maitagwo ndiĩtĩkĩtie atĩ kwĩ maroho moka na mũndũ ũtukũ hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio arakwĩra ũguo agacoka agakomwo nake agoka ũmũhoere akau ndiretĩkĩtie maũndũ maya tarũ ngĩona nginya andũ aingĩ online mũndũ taretĩkĩtie kaũndũ fulani ũkona nginya maandĩko make nĩ macenjia ũrĩa arandĩkaga kona nĩ arandĩkaga ũũ ũkona mũndũ ũyũ nĩ acenjia ũrĩa arandĩkaga ũkona mũndũ fulani tondũ ona nginya andũ mũndũ nĩ ũrahũra atĩ andũ kwĩrutĩra giving iga ministry yaku ona nginya teachings yes he mũndũ itekũgweta mũno ũronekire ga clip gake athiomete mũno ndathoma comment ũkaigua makiuga hiya kangĩthioma tũrahũra maũndũ maya nĩ ndĩragĩthekete mũno ndarĩ posti gĩcoke kendia gũposti koguo maũndũ maya rĩ mũndũ aramarega agacoka akora akĩmeka ũkarigwo atĩrĩ kaĩ ahingũka maitho arabu bũrũthi ndũngĩnjĩra thaa ici tau kwĩ maũndũ marahanĩka for example kwĩna ciana tũrona ingĩkua barabara-inĩ tandũ wa mĩtino ya barabara tũkona thaa ici nĩ tũrona ũrĩa andũ maroragana ũkona mũthuri nĩ ũraga mũtumia nĩ ũraga ciana ona twĩna kesi ya ira taze ũrauga ĩwe ĩngĩrahanĩkire rĩ tigara ĩwe ĩngĩ ona nĩkĩ itinatigana na wiki bũrũthi nĩkĩ kĩu tũtige ũguo haha bũrũthi no ũcio nĩ ngai tũroiga nĩ mĩciĩ na thĩna no ũcio ũrarehe mũciĩ thĩna andũ matiendaga rĩu hau no nĩ caitani no matirenda hau mĩgaca maũcio maũndũ ma mĩciĩ bũrũthi nĩ maũndũ ma mũciĩ haya ngai nĩ ngai mũnene wa thayũ so ĩkorwo nĩ ngai ũrathoma kũndũ kũu gũbatiĩ kuoneka kĩ thayũ haya mbara ĩyo nĩ gũbatiĩ kuonekana haya no mũragani kuma kĩambĩrĩria caitani tondũ jesu augire atĩrĩ inyuĩ rĩ mũhana baba wanyu mũcukani tondũ nĩwe wa maheni na toro ũguo nĩwe mũragani kinya kĩambĩrĩria kĩrĩa gĩatũmire mũndũ wa mbere ũragani thĩinĩ wa Biblia wetagwo Kaini Johana akĩandĩka thĩinĩ wa marũa make ma mbere augire atĩrĩrĩ oraganie ta andũ arĩa wa mũcukani tondũ nĩwe ũraganire kuma kĩambĩrĩria koguo ũrĩa ũraganaga no nĩ caitani so idea ya kũragana nĩ yaũ ya caitani ya ngai so no ũcio ĩyo nĩ influence ya mũndũ ũcio abatie deliverance ona gĩthia counseling abatie ko counseling njoke ndũmĩrwo ndĩmwĩke deliverance tondũ counseling ndĩramũigana tondũ on top of counseling he spirit ĩrĩa mũ influence ĩke kĩũndũ kĩu rĩu ndĩrĩ na spirit ĩyo niĩ ndĩ na spirit angĩ ma ndĩ na soul and I think rĩu tũraria ũhoro wa soul it is good andũ ma differentiate kwarĩria kwa spirit na kũdeal na soul tondũ ũkĩdeal na soul wa kũdeal na spirit there is a problem bũrũthi he mũndũ wanjĩrie atĩ na ngĩruta testimony yake ngiuga haha ngiuga atĩrĩrĩ he mũndũ ũmwe wa ngoma wanjĩrie gĩ-statement kĩmwe ndĩciragia nginya ũmũthĩ akĩnjĩra o kwa ngoma nĩ ta andũ a thande arĩa makoragwo nao he maũndũ moĩ ithuĩ tũtoĩ na statement ĩyo ngĩrigwo kumbe nĩkĩo Jesũ augaga atĩrĩrĩ ciana cia nduma nĩ njũgĩ gũkĩra ciana cia ũtheri ũguo nĩguo maandĩko maugĩte akiuga atĩrĩrĩ o nĩ moĩ mũndũ ahonoka kĩrumi kĩrĩa gĩbunjĩkaga immediately is a curse of the law nĩ kĩrumi kĩa watho immediately wahonoka the curse of the law nĩ ĩbunjĩkaga immediately kĩrumi kĩu gwabunjĩka baragĩtwĩra atĩrĩrĩ but o makĩona na ritho rĩao rĩ nĩ mamenyaga gĩabunjĩka rĩ ndaimono tondũ o kĩrumi gĩothe rĩ nĩ kĩrĩ ndaimono ĩmbakaga kĩrumi kĩu kĩrumi gĩothe kana warumwo nĩ mamu wanyu karumwo nĩ tata wanyu kana warumwo na rũtũrĩko nĩ kũrĩ ndaimono ĩmbakaga kĩrumi kĩrĩkũ kĩrumi kĩu gĩabunjĩka rĩ ndaimono ĩyo ndĩthiaga nĩwe ũkaga kũmĩregana nayo kũmĩingata
na ngona nima tando mandiko mugetete submit yourself to God, resist the devil. Ko I call for you submit daimon ne arathi eri kogo wa submit do fati kugo resist the devil tando wa submit ya fati dai saitani athie no wa submit no fatoragane nake nigetha athie so wa submit ndathiete atando ari hau kogo daimon oyo fati umikume na kuga atiriri irumi icio ciothe irumanagirira ri kiria gitumaga irumi icio kiria kiheaga power gubunjira irumi icio ri cast of the royal bunjika ri ikuheaga power gubunjira irumi icio ingi agitura irumi icio ingi stifunjikaga wahonoka immediately no gethio na negerete weka study to nego kana topic ya dealing with foundations the 12 evil foundations if affectaga destiny ciandu nego kako na mithingi 12 ithukagia destiny ciandu 12 foundations gutiri mundu tari na mithingi ino 12 ona roga ndarandi nayo andirega nayo akimenyaga na atekomenya from this wahonoka ri he kamuthingi ka ugikuyu kataumaga he ugikuyu uko he na ugikuyu he no ndo wikaga uhutanitie na ugikuyu na nikio koraga ndungika ta munjaruo ndungika tondu wika ta mugikuyu ni tutoimaga ona ndungiaria ta munjaruo he undu uri aragia ta mugikuyu tandu he na kamuthingi karia wahonokaga tubunjikaga bũrũri no uri uri ureretwo thaisi o discipline na heaga mwana ku discipline na atia orega mwana waku atia no ri anderetwo ucio ni muthingi wahonoka nducenjagia so angikorwo no abuse ro wahonoka abuse yo ndithiraga utangiko ni uhirite no gategwo through process no gateithio no gako deliverance na nikyo kinya ndaici ngukuria telefoni mundu ahonokaga nake yora niki by the way hey okay ate ona ithu tiye gukona kesi ya munjia yes ona tiga muhunjia ko ni ugo mundu muhonoku ndagifati kugia na depression mundu muhonoku ndafati kugia na stress orage nacio niki na wahonoka mundu mothe ni mekwa ati that's a point Frodi ora kada gutura tiriri twahonoka tutingirwara tando mirimu othe ni akurwo ni Jesu mutharabaini no kariganirwo ati ni tugeragio na kugeria tukuga ni wihitie magerio ma mokaga na ndirathomire ira verse ya bata muno first Peter chapter number 5 verse number 10 yugetete nake Ngai uri wa mawega mothe ri no twitite thiini wa uriri wake uri utari wa guthira na mandiko muge twarikie kugerio gwa kahinda ri koguo tutirirwo twetwo tutikugerio ni turigeragio gwa kahinda koguo Frodi no wahonoka atia ona wahoya atia no urigeragio gwa kahinda no rikorwo ukigerio nyumba-ini gwaku ukagerio ciana-ini ukagerio kimutumia-ini ukagerio biacara-ini ukagerio ngari-ini yaku ukagerio maundu-ini ma mbeca twagerio gwa kahinda ri mandiko mugite Ngai yo atugeria ri atuma tukinyanire agatuma tukinyanire agatuma twihande agatuhe hinya na agatuma tugacire koguo twagerio ri tuthia na mbere na kugia hinya kanyiri atiri twagerio ri ago perfectaga tando wagerio niguo weakness yonekaga in fact omothi no na nduginya ndo me ha online mekeraga hinya mundu ekeraga hinya hindi atari na magerio murume hanini niguo menya mundu cio no arumane niguo mundu cio menyaga no andike paragraph 16 to ni agerio hindi niguo menya mundu cio no arakare na ikera marakara mweri umwe Frodi ukihikia mutumia waku ri kana ngihikia mutumia wakwa ri ndwicirige no marakarania wecirigio ni muraika kwa hiyo munakionania wendo ndogicirige mugutora uguo no muhike niguo menya ndihikirie muraika wahikirie mundu hena maundu mamumite thutha na ni banyumite thutha koguo no nginya muri hingicana na niguo mundu othe athikari handu kana henio ate he mundu matahingicana kana mutumia yake gutiri mundu matahingicana no wega no me akwa meciragia ati thina ti kuhingicana thina ni ri wa sofu mwahingicana koguo na tikuga ati muhonoku ati mutingihingicana ati nyothe ni mutitwa thingu Frodi ndaugi utitwa thingu muthingu thiini wa roho waku na roho waku nuguo riritaga na Ngai no suri yaku ndihonokaga wahonoka ethie na mbere kuhonoka na suri yaku niyo yonanagia identity yaku niyo eportrayaga personality yaku niyo mwiciriria waku wi thiini wa soul mutuire wa matua wi thiini wa soul ti thiini wa spirit thiini wa soul koguo no urege go control ne spirit yaku witikire go control ne kiria rona na kiria uraigua na nikio mundu othe muhonoku ndufati go control ne kiria andu marauga kana kiria rona ufati control ne kiria Ngai arauga na kiria Ngai aragwikira ukona ndacokera hau mundu othe muhonoku ndufati go control ne kiria wonaga kana kiria wiguaga kana kiria urahutia yani 5 senses cia mwiri ti cio tutongoragia ithue
tando gitongoro ni kiria urona na kiria waigua ni giko affect soul yaku ki affect soul yaku ri soul yaku niki ni kureka matua ni kureciria ni kuo kwena maiwigwi maku emotions koguo ni ukurakara koguo gikeno ni gikura no fatie ki go control umenye ngai ageumba mundu endaga mundu a govern from the spirit spirit yaku to ni kuroha ngai ariri spirit yaku control your soul control your body no mu satan endaga o control kuma nanja mwiri control soul hinyiririe spirit we no watorio so ogikoge thikiriria nikio mothe borothi andu ingi ni mo ogitindo kijiro andu marari igore yakwa nego ku block go blockaga kana ga ku brutika kana diso ndio gori nani nego go jeka dalitaga na ga block that's the point ora hesi yake ndira fatala kuigore andu marauga tando Jesu gira atiriri ndire ha nigetha ngeni andu nego foro kendekera gati akiuga atiriri ogikorwo witetwo ndungata ya ngai no rageria okenia andu ndire ndungata ya ngai sure witetwo okenie ngai njira cia bũrũri ciakenia ngai ri nginya tho igwetha thayo nawe ogo niguo mandiko mugi komodo mane mothe wika iko wika nigetha andu makene that's it maria wega waku yes ni kura urite na ko bũrũri wikaga nigetha andu makugeithĩrĩrie mukugeithĩrĩrie ta hindi ngakinya hindi ngaje kuruta he kindu taga bondages ikomnegere cia soul there are 5 layers there are 12 layers of bondage iria haga soul na he andu umuthi matutikaga okay tutanoka to layers ikomnegere bũrũri ri you see he level ya oppression na obsession na possession no me mundu ni tuko obsessed na mundu okay gwete mundu ucio ni ndo nginya ndimwone we mundu obsessed na mundu ati mundu ucio no nginya ndimwone no me haria wendo kinyaga ti wendo no ni obsession lay ati mundu ucio no nginya twike tukortu nake kabisa he mundu tuka obsessed na ndo ati nginya muhutia no wenda kuigua ndu ria marauga ati nginya weka kaundu ri no wenda mundu akure no weka wega aikorwo wendaga andu maku appreciate nigetha uthie na mbere gwika we ukenagia andu ti ngai ati kihuje kiwe kuhanaga ati muthi ni ndahuthira ni nyuma na energy enough nyuma na ma point andu me kwamukageria kuria thutha mo kiguaga ati kiuma na uritu andu me kugaga ati anyway kende he biru igire nigetha tukingire officially na thank you akina Phyllis Zion na ni urite muno mwe na Gladys na kina nani kina vikine gukuoneta guko Jen Kibe thank you na aria angi othe makire guko kina Monica na Karaidora tafaria no rogamerirwo ni Express Terrazzo and Tiles Center kuria Kamakis handu hetagwo Karuguru mita 200 kuma RFH Hospital na ndiraguthukite kundu gwitwo Githumo tondu twina site ikuria Githumo ndathi kinyire Githumo for the first time Express Terrazzo ni atumire gakinya Githumo ndathire hakuhe nginya kango ka Jaramogi tondu site yo ndire tigane kwatukire site yo ndire haraihu na hau Rĩu ndĩragĩthire Gĩthumo for the first time ndina mĩaka makĩria ma 30 itarĩ ndaranga kuo ikora kwaria ni na ndĩragĩthire wa Nyambura nĩgetha kĩone bũrũri kanyaura na mrawa niwe wa ihinda rĩrĩ rĩu nĩ hĩndĩ araumĩra hĩndĩ araumĩra tondũ rĩu ararĩ muohe matha ti mũthako rĩu nĩ hĩndĩ araumĩra ndĩragĩthire kũrĩa Gĩthumo twĩna site kũu Kisumu na nĩ kĩgũthũka site no kĩndũ ma site ya gwaku no gũka still ũngĩkĩmahe wĩra kũrĩa kwa Express Terrazzo ona gwaku no gũka nĩgetha inspect nĩgetha ndigĩre wĩra ũrarutĩrwo nĩ mwega na ngĩrora mabundi mareka kũguo ĩkorwo wĩna site yothe ĩrathiĩ na mbere na nĩ ũrabatara tiles nĩ ũrabatara terrazzo nĩ ũrabatara cioro showers sinks ũngĩkorwo nĩ ũgũthiĩ kũrĩa kwa Express Terrazzo and Tile Center ode na tutume mafundi na rori ikirehe materials ona ni no ukanyona site igeka inspection gugutigera ni makiruta wira uria wagereire na ni mundu wothe uraka mwakoro wothe kiria giothe uraka ni gigubatara indo icio ndagweta koguo ngeana beno hure ni njui ni ugukorwa ugikiamukirwo na ona mafundi magitumwo meke quotation na riu ni ingio gituike ati ona ni ugugi wira waku ni ukwambiriria namba cia thimu ni 0798333000 07
0798333000 na kwena lipa mdogo mdogo. Koguo ikorwo ni urenda kwambiriria hihi site yaku mweri wa 8 no wambiririe kuriha kahora na gwikinya hindi yo maundu maku makorwo marikite nigetha wira wambiriria officially. Koguo ikorwo wina site irathi na mbere kana site urambiriria ni wega wikinye kuria quotation ciikagwo tene na nigetha uhote gwibanga on time. 0798333000 wathi hari ya Kamakis ni juni kuona billboard nene muno yandikitwo Express Terrazzo and Tile Center right opposite ni kuona showroom nene muno ya tiles na ikarigani na duka ya Terrazzo. Koguo no ukihure na beyo nigetha ikodri Kenya wira waku ndukae kwa guthii na mbere. Ndekiririe na kuria Malindi eka no turathii na mbere na guciendia na ni kurikirira irarikirira ikorwo ni uri wa weriririe kugura Malindi ndwana korwo na chance ya kugura. Riu eka turakwenderia shiringi 500,000. Eka ina broti cigana 8. Koguo ngigura eka 2 mundu kana eka 3 kana 4 mundu ina eka 4 na broti 32 cia 50 by 100 nitwanyitana na eka one 500,000 na eka icio ni guthira irathira cirarika 37 ni guthira cirathira. Koguo ikorwo wi hau na ni urenda kuigithia Malindi dakika about 40 minutes kuma Malindi town na itikinya 40 fiyo about 40 minutes kuma Malindi town no hote kwigwatira mugunda muthaka mugunda fertile mugunda rari mwa bebe igakura na area no yothe ndu makihandite bebe na gwiciria ica igwe nimeko makigetha tugakuonia ndireciria haha ni handu hega ha kuigithia mugunda ucio hutitie bara na ningi kuma Ramine ni ndagika 5 to 10 minutes na no wega ningi gukwira ati thogora ucio ni inclusive of title deed ko wina 500,000 igirira eka na no wega gikurikane deposit ni ciringi 150. Koguo ngiambiriria kuigirira 150 umuthi within shortest period of time ni ugukorwo wigwateire eka yaku. Ungikioya eka 2 kana 3 the better way na beno nigetha go ahead details makiria gutumire video gutumire pin location na indo ici ingi ciothe nigetha wigwatire handu 0798008008 0798008008 iyo ni namba yakwa ya thimu kana ya Madam Phyllis no CEO 0725342987 0725342987 etia mafu etia video na kiria giothe ukwenda na no wega ngikwira guku ni ukurima wige mburi wike anything wake holiday home wake mucio waku wa retire na rera ria guku ni riega muno especially na aciari. Koguo guku ni kundu ngiiga muciari ndukigwina wasiwasi tucokereria ndamenya Farauthi andu afujo ru no ati morori kana wathi kore ni uraririe thamaki ko aikore Kisumu kiria ndirekire ri ni ndathie ndeheretie restrictions onokorwo ni ndirari ari ndinagiria cikuo. Hallelujah. No ko ndirari ari ndinagiria cikuo. Yes. Koguo ni ndetikiririe cikuo na irugwerwo kou ndikwenda ku confirm by the way na ndiroria na nweka iga ni kugweta ni nguria ni nduge ndahingicirwo nderiu ati ciuma ihiu ndikio ino ni ku confirm toni kani hope ciimire ihiu na ngirwo ni ciiretu wira mwathani orogocwo itu wira ni region icio koguo ni ndi thamaki muno no nginya ni ciarirwo ndio kou to ukirorera ni kindu kihakuhe na area ndambire ndathie ta kilomita nigetha ngari eraji ni je mundu gatomore ni tumahatha anyway dikuga sa no nyamu ni ndimethuire na passion personally iyo na tiate ni kigara ki kumemena uguo na niguo tukuciderutania nginya ndari akiongo piu muno na tieni kihatumire njage gwiciria gukuira ndikane tuitamia ndete makariki no ni gucoka kuo ndiracoka kuo ni gucoka kuo ni gaukera nacio njukira nayo na uke mucie at least nigetha ni uriaga omena omena ndigiretio no ndire ndaria ndoni maraciria nginya injithi Gracio ya omena ri ndire ndiragia no ndirametia riria renge ndingicitiga ndiru menye kure ni fresh guku ntuciguraga by the way tarucia ciana ciakwa ciendete kungithie ndikuigira itarite no nginya cietie umubocago no nginya mucirie cia kure ni fresh
Na ndikatũkũgera anga ũmũthĩ tũrĩ athamaki ndikatũngĩgera haha mũciĩ. Ndingĩtĩkĩra. Kwanza niĩ ndiendaga kũigua mũnungo wacio. Ndoigua harĩa tũikarire marĩire ndĩmeroreire. Ngĩcokania Rĩu ũkarega omega 3. Kenyue rĩa kĩrĩa ya nduka. Tondimenya wega kana kwandĩkwo kana nĩyo. No makomekĩte ga component kanini mũno. Kanini ta kĩrĩa. In fact nyamũ ĩyo na andũ makĩhĩcia na rĩ. Ngacia atĩ nĩ ĩkuĩte nyingĩ gũkĩra arĩa mangĩrĩa. Niĩ ndiemagiria marĩe nĩ marĩe no matikahe. Mũthenya rogocwo. Bũrũri twĩ haha mũthenya ũmũthĩ na ndĩrenda gũtaũkwo area very sensitive. Tafuthi ndĩkĩtie ku understand tondũ nĩngoretwo ngĩaria na andũ mũno tondũ tũkĩragia na andũ Tuesday na Fridays no kona na thimũ iria wamũkagĩra ũkona andũ aingĩ ũmũthĩ soro ciao nĩ njohe nĩ uchawi. Njikano gore ndahũthĩra kiugo kĩrĩa ndauga soro ciao nĩ njohe nĩ uchawi. Soro ciao nĩ njohe nĩ uchawi. Nginya mũndũ ũngĩ ũtoĩ nĩ muohe nĩ mũchawi. Nĩ muohe nĩ mũchawi. Na he mũndũ tũracemanirie nake nĩ athikĩirie tabarĩra ya Thursday. Aratarĩria ũhoro wa kĩmwana kĩao na kĩmuciĩ gĩtirĩ cukuru nĩkĩahĩtũkaga mũno gĩtirĩ cukuru nĩ mũrata wakwa mũno ona akorirwo hĩndĩ yoka rĩu ndĩramwĩra agerio ũrĩa gũcera kũrĩa tondũ kĩmwana kĩu rĩ he mũndũ oigire karĩ oke gĩkorwo gĩkĩũgĩ ũguo. That's it. Kĩmwana kĩu gĩtithomaga atĩ gĩathiĩ cukuru rĩ gĩathiĩ kũrĩa mwarimũ agĩthomithia kũrĩa thũĩ kĩnegena kĩrũgamĩte gĩgĩka maũndũ makĩo no nĩkĩo kĩarĩ kĩũgĩ mũno o tiga he mũndũ oigire atĩ karĩ owe mũgĩ. Ngwenda kũria atĩ barũthi he karũgano tũthomaga mũno thĩinĩ wa Biblia kwa mwana ũyũ tũmĩtaga prodigal son ũrĩa wathire gwĩ baba wao na akĩmwĩra nĩngwenda igai rĩakwa na baba wao tondũ nĩ mwega rĩ akĩmũhe igai rĩake. Maandĩko maugĩte agĩthiĩ bũrũri wa kũraya. Bũrũri wa kũraya rĩ agĩthiĩ akĩrĩa indo ciake na ũmaraya. Maandĩko maugĩte igĩthira ciothe na agĩcoka agĩthiĩ nginya kwandĩkwo nginya kũrĩithagia ngũrwe nginya akeriragĩria kũrĩa rũitĩki rũrĩa rwa ngũrwe. No maandĩko maugĩte atĩ when he came back to himself. So no, that statement here, when he came back to himself, meaning agika maundu maya riri, that himself. So when we are talking of himself, the self is soul. Kĩrĩa twĩtaga self, the self is soul. Tondũ identity ko personality yaku, matua maku mothe nĩ soul. Koguo nginya matua magutiga baba wao nĩ mbato yake nĩ soul. Nĩ kĩho kĩa meciria. Koguo erirwo auma akiona nĩ ndeiganĩte na baba. Akiona ndĩ na indo cia baba ndirabatara ũgĩ wa baba. Ona ndĩrĩ baba wa mũrathime. Athi na kĩrathimo gĩa baba. Tondũ kĩrĩa kĩngĩamũteithirie ona ti indo cia baba nĩ kĩrathimo gĩa baba. Jacob rĩ ndathire no tonga wa baba wao. Athi na kĩrathimo gĩa baba wao. Agĩthiĩ kwa Labani na kĩrathimo gĩa baba wao. Nĩ athĩnire kana nĩ atongire? Nĩ atongire. So no age kuheo nyumba ne baba wanyu no heo kirathimo ne baba wanyu utonge ni tando wa kirathimo kiu. So kũrĩa rĩ sura yake nĩyo yairwo tando sura yake rĩ nĩyo self. Koguo maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ ndarĩ we mwenyewe no agĩcoka we mwenyewe agĩcokera we mwenyewe agĩcokera. So he came back to himself, meaning kũrĩa andũ thaa ici mekaga maũndũ matarĩo. So meaning sura yake nĩyo yaturapĩtwo nĩyo yaiyĩtwo. Koguo maũndũ mareka nginya raha nginya kwananga mbeca nginya gũthiĩ kwandĩkwo wĩra kũrĩa tabatie kwandĩkwo nginya kũrĩithia ngũrwe na Mũyahudi abatie kũrĩithia ngũrwe kwarĩ thahurĩ nĩ sura yatakĩtwo. Ũmũthĩ kũrĩa andũ mekaga maũndũ ũmũthĩ kũrĩa andũ manyua na tikwenda mendaga kũnyua kũrĩa andũ manathiĩ nginya na nĩtuonire haha magatwarwo nginya rehab nĩgetha matige kũnyua no rehab ndĩramateithia magetĩrwo counselor nĩgetha mateithie no makaga gũteithĩka tondũ kĩo nĩ kĩoho kĩa meciria mao. Tondũ tũgire bũrũri nĩ kwenda njokere haha tũgire soul ĩkoragwo na component ithatũ ĩkoragwo na meciria. Meciria maku nĩ part ya soul, emotions ciaku nĩ part ya soul na matua maku nĩ part ya soul. The mind, the will and the emotions ko ici nĩ part ya soul. Ko tũkĩaria ũhoro wa soul rĩ twaria ũhoro wa meciria. No me meciria rĩ me component cigana ithathatũ. Mind ĩ component ithathatũ. Koguo tũkĩaria ũhoro wa meciria maku nĩ moherĩ nĩkĩo tuga mũndũ he na mũndũ ũcio rĩ na irwo meciria. Haya airwo no to nĩ tugaga ũguo njĩra baro airwo mũici ũyũ rĩ no na ũcio rĩ kama ndeciragia wega nĩkĩ kĩu kĩratũma ndageciria wega ũyũ rĩ ona ndetaũkagwo nĩkĩ kĩu kĩratũma gwĩtaũkwo na nĩ etaũkagwo mbere nĩ etaũkagwo ũyũ rĩ ona ndamenya kama mũndũ abatie gwĩthamba nĩkĩ kĩu gĩtũmaga ndakamenya nĩ abatie gwĩthamba ona nĩ ariganĩrwo nĩ kũhika
kana kuhikania Ngeria ndo rakora mundu taritora ritu ri ndiragikorire hakire muthuri hau jirani tuiguithainie muno aja riu ni muhagira itura riri anake guku no anyuire ndakahikania ndakagia mwana maria kou umakora maikarite handu ogu niki kiu gitoma maikare hau no na bũrũri ni komenya no na kiu gitoma maikare hau niki kiu gitoma mundu auma nyumba agathie bara agaikara hau kuma rucini nginya hwaini akainuka arugirwo ni mamu wao na ni mundu wa miaka 34 athie arugirwo ni mamu wao niki kiu ni muhe meciria make na tukiri horo meciria eyo ni cũrũ yake meaning matua make ri ni mohe kiu kiratuma te no ukire rucini uthie urokeire njohi niki rucini uthie urokeire njohi kiu niki mundu cio ni muhe meciria make baruthi ko ni muhe niki kiu kimuhete na me tutinda gwitikira reality no ka ground ri ukora nginya konyone kwina reality kwina mama ni ohirwo mama na miaka 50 ona gutiri mundu wagite mundu tocio family-ini ciao baruthi mama na 50 mama wanyu na 50 aiko mama itu na 50 ri ndeciragia kuhikania na niguo ire tu nginya methire akomahikia guku na niguo nginya maingehire niki kiu kiohire mama ndakarahikanie atona ndeciragia ndeciragia kiu gituma ndagecirie kuhikania ri niki so kiu nikio twenda kumenya atiriri he bato ya uchawi yo haga cũrũ okona mundu ni ahoranaga battles ya witchcraft na tutinda gwetikira atiriri tuigo ku baruthi either kone ratongorio ni ngai kana mucukani of course na guko mandiko mugiturwa na maroho no na wahonoka uingiraga thini wa bara turwaga na maroho na nikio nginya mandiko mugite atiriri ungingata ngoma sithia werũ-ini cigacoka niguo mandiko mugite makauga cicokaga igacũthĩria atiriri nyũmba ĩrĩa twarĩ ri nĩ ĩrĩ mũndũ nyũmba ĩyo nĩ ĩrĩkũ nĩ cũrũ I call sũrũ yaku ndĩrĩ occupied mandiko mugite cicoka ci nyingĩ na nikio mandiko mugite no mũndũ friend no mũhoere no konde kuiga kiugo thĩinĩ wake mũndũ ũcio agathoka ũkĩra mbere so he kĩũndũ kĩngĩingatwo kiume no gĩcoke gĩũke after 1 month tandå må cio rä ndanatanä tuga nä wega må ndå nginya ahoerwo agaturå in the word of God nigetha må ndå cio akamachua in the word akamenya kiugo kä rauga atä a niä ndä yo agetaå kwo atä hä ndä ä ngä nginya kä å ndå gä oka ndakaigua guoya koguo no nginya tå menya maå ndå maya nä marä kå na båthi njä tä kä ria thaicitå mandä ko marauga atä a nä getha tuone atä rä rä nä atä a wachawi na nä gå kå nä njä ra iria witchcraft mohaga cårå nacio na nä å kå maka andå ingä meciragia ti kå hona uchawi rå cio makorwo magä teng'era kanitha-inä nä ni ngå kuonia haha haya bũrũthi njĩtĩkĩria tondũ andũ aya nĩ athomu mũno ndũgatinde ũgĩthoma gĩkũyũ andũ aya nĩ athomu andũ aya nĩ athomu nĩ gũtaũra na gĩkũyũ nĩgetha ma-understand wega mũno hateke twanjĩrĩ thĩinĩ wa Psalms 124 verse number 7 thaburi 124 mũhari wa mũgwanja gendo marigwo nĩ mona nĩ mareri arĩte nginya andũ maratũthikĩrĩria marakonereria tũkona matwĩ mũndũ witũ ndeciragia aigagĩrwo wĩra mbeca cia kũiga wĩra rĩ agathiĩ akanyua mbeca cia kũiga wĩra ũkanyua na nĩ mbeca cia kũiga ũkanyua mbeca cia kũiga wĩra ũkĩnyuĩte mbeca cia kũiga wĩra we cũrũ yaku kĩrĩ muohene wa chawi we muohene mchawi at the Psalms Psalms 124 verse number 7 124 yes verse number 7 verse number 7 regatiriri we have escaped like a bird from the NIV domira King James nĩ ndĩracimenya ũrĩa ihana Dear King James na hau thome hau ngũgwĩkĩra atĩ haoro rĩu si haha siko hapa mingi sana nigetha at least nigetha maũndũ ma maingĩre andũ wega nĩ tondũ maingĩra andũ wega nĩ guo kwĩna andũ tũgũteithia bũrũthi he mũndũ ũranjĩria atĩrĩrĩ atĩ nĩ iguĩra ũru mũno atĩ twaga gũka atĩ hĩndĩ ĩngĩ twaga gũka ona ithuĩ tũiguire ũru mũno tukĩmũra ona ithuĩ tũiguire ũru mũno ona ithuĩ tithuĩ twendaga ũguo na twarĩ gũkũ atĩ kũndũ twarĩ yes our soul is escaped as a bird out of the snare of the fowlers atĩ cũrũ citũ rĩ ciĩkĩte atĩa nĩ kũhonoka ciahonoka mũtanyoni ũrĩa honokaga kĩ mũtego-inĩ koguo tũrerwo atĩa kuonania cũrũ yaku in the realm of the spirit gwĩ kĩndũ kĩmiumaga thutha nĩgetha ĩtegwo
aruga atĩrĩ atĩ nĩ kũhonoke honokete mũtego-inĩ ta ũrĩa nyoni ihonokaga mũtego-inĩ wa mĩtegi meaning nĩ kũrĩ andũ mategaga souls nĩ kũrĩ nĩ honokete na nĩ mũndũ komuga nĩ honokete soul yakwa ĩgĩtegwo rĩu kũrĩ soul cia andũ ingĩ citirĩ ciahonoka citorĩte mũtego-inĩ nginya thaa ici mũtego-inĩ na nĩkĩo nginya mwĩcirĩrie wao mwĩkĩro wa maũndũ atĩ no akĩrwo nyũmba ũtharie wendie mĩtĩ he mũndũ ona kũu gwitũ akĩirwo nyũmba akĩtharia nyũmba endie mabati agĩcoka akĩendia mũgũnda aumage hau agathiĩ athĩka akomborete ngari nĩ mũgũnda endia agakomboranga akaiyĩrwo nĩ taxi hau akaiyĩrwo nĩ taxi hau bara agatwarwo thĩka na agacokio atĩ gũthiĩ kũnyua cai wa thĩka na nĩ mũgũnda endia mama witũ wana ũguo agĩkaga ndereba ngarigwo atĩrĩ karĩ kũ mũndũ athiĩ kũnyua thĩka na nĩkĩ nĩ arĩhwo mbeca cia bonathi akera ndereba no na itĩ ici itigarĩte nĩ ngũrĩha ndereba gĩci mũndũ athiĩ kũndũ gwa bata bũrũri njĩra ũcio nĩ mũndũ tahonokete mũtego-inĩ arĩ o mũtego-inĩ mũmũtegi-rĩ no amũtegete na nĩ kũrĩ andũ mategirwo cũũ ciao na nĩ ngũka hau tondũ ndatarĩria cũũ ũrĩa ĩkorwo ĩhana-rĩ nĩgetha nguonie njĩra ici awitari mahũthagĩra tarĩkia vaci ĩyo rauga atĩa rĩga atĩrĩrĩ our soul is escaped as a bird out of the snare of the followers the snare is broken and we are escaped ndikane rauga atĩ cũũ ci citũ-rĩ cihonokete kuma mũtego-inĩ o ta ũrĩa nyoni ihonokaga mũtego-inĩ wa mũmĩtegi na toro ũguo na mũtego-rĩ ũgabunjĩkanga koguo to kuma mũtego-inĩ nginya mũtego-rĩ ũgabunjĩka tondũ ũngĩaga gũbunja no ũhonoke mũtego-inĩ waga gũbunjĩkanga ũgategwo rĩngĩ kwĩ andũ mahonokire cũũ ciao no mũtego ũrĩ oho ndũrĩ wabunjwo mũtego koguo mũtego ũrĩa no ũtege mũndũ ũngĩ ũtege mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ ũkona baba wanyu nĩ anyuaga mũno na nĩ ategetwo nĩ mũtego ũcio no nĩ ahonokire mũtego-inĩ ũcio no tondũ mũtego ũcio bado ũrĩ oho-rĩ ũgatega mũndũ ũngĩ na marĩkũ mũgĩte nĩkĩo tũhonokete cikanĩruga hena kũhonoka maita merĩ so irahonoka rita rĩa mbere tondũ nyoni ihonokaga mũtego-inĩ tũgacokerwo atĩrĩrĩ mũtego-rĩ ũgabunjĩkanga ningĩ ũkahonoka tondũ mũtego no ũhonokete cũrũ yaku no mũtego tatu ũtaunangĩtwo ndũhonokete biũ tondũ mũtego ũcio no ũcoke rĩngĩ so ĩno nĩ vaci ĩronania soul nĩ ĩtegagwo no ĩnyitwo tareke nguonie vaci ĩngĩ ũrĩa maandĩko maugĩte ĩno nĩ ya bata mũno tarwo thĩinĩ wa Psalms 100 mũtukamake no kĩrĩa tũreka gũkũ 116 verse number 8 Psalms 116 verse number 8 na kwa he mũndũ anyuta mwĩtĩte thaa ici 116 verse number 8 verse number 8 ĩkoiga atĩrĩrĩ for thou hast delivered my soul from death you have delivered what soul my soul from death so meaning kũrĩ soul ciohetwo nĩ mũtego wa gĩkuũ na nĩho andũ meũragaga nĩkĩ gĩtũma andũ meũrage nĩ tondũ soul ya mũndũ yohetwo na tũkĩaria ũhoro ũcio tũgũka hau-rĩ tũkĩaria ũhoro wa meciria tũreheire o meigwi na ũhoro wa matua the will the emotions and the mind so mũndũ ageciria atĩrĩrĩ rĩu tondũ mũtumia wakwa nĩ aronekire na kang'ethe no ndĩmũragire meciria macio-rĩ no amarehe so kuonania soul yaku ĩyohetwo nĩ gĩkuũ tondũ bũrũri nĩ ngũcokera haha mũtumia angĩkũgia-rĩ kaba ũmũte makashuda gapota hazataradana isika no me front tu na kwaria ma handũ hakũraga mũtumia-rĩ na nĩo kĩonio nĩ agĩgũire mũno-rĩ tikaboke mũte nĩ tondũ hau hatireragwo mbere hagũte hatiragwetagwo na atarani hĩndĩ marambĩrĩirie kũgweta oiga hakirĩrĩria reke twarie ma tarĩ mũciari ndangĩkwĩra ume akwĩra bekirĩrĩria bũrũri tũrĩ gwĩkorwo thaa ici twarie ma no athecwo kahiũ rĩa mbere ndũnakuo Ngai akũhonokia no watũmwo rĩa kerĩ Ngai akũhonokia nĩ ũgũthiĩ tũmwo rĩa gatatũ tikaboke bocoke kwanyu-ĩ tũkĩmenye ngoma ĩno ĩratũma atemane-rĩ ĩgĩkwo counseling na ekwo counseling cũrũ yake yahona-rĩ acoke ndeherwo-ĩ tau counseling ndĩrĩkĩtie ndeherwo-ĩ ngoma ĩno ya kwenda kũragana ĩno ĩrenda wite thakame-rĩ tũmĩingate no wendo kuona ta hau ta tũrĩrĩ tarĩu ndĩngũrika he mũthuri wathecangĩtwo na tũhiũ
actually ni muthuri wa thecangite ona ni muo kware ngirianga mutumia agithia ki report mutumia akira akiona asa kendekera muthuri akinina cira kirekera muthuri uri Frothi nona issue yakwa no egariri mundu akirekanira by the way no egakurekanira tondu mari komugete turekanire no egakurekanira no menya Frothi kurekera mundu tukuwana wa mutrust trust ri ni ku developagwo forgiveness no forgive mundu no go trust mundu ucio na ndakuririe kiuria haha producer tu nawe haha waku agikuia akuiye ona ti mbeca nyingi akuiye ngiri 50 Frothi no umuohere no munegere mbeca ngiri 50 hindi ingi agwikire undu ungi niki nano wamuohera trust ni ora that's the point so meaning no hote kuohera mundu uyu no nduge mutrust uri komaga na guoya na wona tarathie riko ugeciria ini ndari kwagira tari kwagira na rumenya hau nikugena bo hebo ditutaga body ya trauma omenye mundu anagerio kuragwo negia na kihoto taga kiho gia trauma ko to hede to akinya to ngai tuteithie tugikinya kuri thino wa body just kuri body ya trauma ko ya ndo thaici ni trauma makona yo tono wekirwo kiundu riu ungiona mundu fulani tarakuhiriria wika kiundu kiu ni wiciragia o gituro makiri ari ukarorete ku ukora taru wana korona muthuri wa kugoromokagira ni muhetaniria uru kana wa kuhuraga ukiongi yes wigwa goromoka turomeri uri nayo that's the thing ona no ukore uringekire that's the point so the next thing e ukuhura bara tele wahurirwo yes koguo turona hena soul si hagwo niki ndamigia ona ndeguthiete na ndamigia riu kwisha kono agira riu sawa tatomo basiru gatia that is Psalms 116 verse number 8 haya verse number 8 haya rigatiriri for thou hasn't delivered my soul from death at ora deliver soul kuma ki gikuini koguo soul yake ni gukuoya kuaga akihonokio gikuini giki ti physical no me hege ku physical na hege ku gia soul giki ni giku gia soul akideliver soul yake kuma ki gwigiku arafu hau age mine eyes from tears okay deliver maitho mako kuma kwa maithori agicoka okay deliver ki and my feet from maguru mako kuma gwikoguo isi ni deliverance ile faida tu okay deliver soul yako kuma gwikuo maitho mako kuma kwa maithori na maguru mako kuma gwikogwa so soul no ikore oheto ni gikuo na ikone johene go etangideliver kuma gwigikuo mundu cio no yuragaga tando mesire makere sire horo agikuo ru darona undu ngere sire horo agikuo soul yake ne johene gikuo mundu atangere fuku magwikuo mundu no yurage reke tone verse ingi Frothi mandiko maruga atia then was Psalms 86 verse number 13 86 verse number 13 yes 86 verse number 13 for great is thy mercy towards me tha ciaku nĩ nyingĩ mũno igũrũ rĩakwa and thou hasn't delivered my soul from the lowest hell na ũhonoketie soul yakwa kuma irima in fact Bible ngĩugĩte atĩrĩrĩ kuma mbĩrĩra-inĩ so ĩno nĩ soul ĩrathiĩ mbĩrĩra-inĩ ndĩnaingĩra eno ruga tere kwa eno ruga soul from the lowest hell ko ruga erare ko ria theini ko in the realm of the spirit soul ne thiaga dika Frothi ni one to kinya hokere toka kwike ado kingdom ya ngoma hekido metaga soul travel or outro travel outro travel ni soul travel ni soul travelaga na nikigwa ne ando ne meritoka horo wa meditation ko meditate ri ni ukaje ko nodo fulani ukaje ko no fulani so ukimeditate imagination is yori eyo ni soul yaku so kama so ne turavuraga ugathiothiete no gathie ndoro akinyo go Frothi ukona we no aje gwiciria ndo no aje gwiciria ndo we hau kaje gwiciria ndo uka ginyoka na no uma hau we hau no ru we ko fio ona we riganiro we ha we ko fio anero na fio ona no soke urakarite nitore mundu meditate gawe handu hatari hega ukambia kuigua guaya bas no kagia guaya bio no kona handu how to save ni nguka no na riu iyo no na iyo ne ajire mwata mahuthagira imagination cia maundu moru ukaje kona riu ni nguragwo ati riu ma ni nguragwo no kona gikua no kona gitemagwo nginyoka nje kugiriria akirigo nginya mundu ekara guoya wikara nyumba ukigwo nginya nyumba kundu ndo wikara kwina guoya pio kwina mundu
Nginya ugathi gwethe rungu ukakigwa kwina mundu piu na ti ati ni kuri no ni guoya wikirio kundu ku nigetha we igue guoya uratakwo curu yaku ne guka hau koguo turona nona ni curu thiete ki koguo kwi andu curu ciao auguo mathia curu turavori ndaugire curu no iyo na niki he verse yemwe ndikanirwo mithoma thini wa Biblia na ndikanirwo mamithoma goro guo tiriri what can a man give in exchange of his soul ati niki mundu ngeneana nigetha cenjanie soul yake o ne Jesu ugaga so meaning soul ya mundu no ituke exchange kwi andu maneanaga indo nigetha ma exchange soul na ndugire soul cia mundu ni ci exchange ago he mundu ngiuka uiyo meciria make taru bori akiuria atiriri he hinde Jesu ria Petro atiriri saitani ni Jesu era Petro saitani yahoete rutha aguthunguthie ta ngano na nierwo no ndira kuhoera nigetha witikiro giake atia nierwo no na nierwo guo ati saitani ni akoheire rutha we Petro nigetha aguthunguthie ta nga ko no wirwo bũrũri ugika atia reke twarie ma ni werwo ni hoiro rutha koguo kawaida fati kumenya ati ko ni hoiro rutha Jesu to no ajira ri no nyende ko gather information makeria ndeithia nigetha ona ndathunguthio ndigeke atia no hatiri undu Petro ekire Petro ari over confidence amenye ati ona gwoka bare no gutoria ona ko ne hoiro rutha ni gweka atia ni guhota no ni ahotire asa niki umenya kindu kia mbere kia njira gwika ni kuri mune mahoya to ni gukuonia hinde wiro ya mundu yanjia kuatako mundu ucio njige kuri mune mahoya to ni kuri bato yatakaga wiro yaku matuo maku na matuo maku umenya mahoya ni gutua utua matua frothi gukira thaa kenda uhoye ni matua ko tatuite matua ndungikira kari gamba gokahoria to ni gutua matua no wiro yaku ingikorwo ndumicerendete kwi Ngai uri kuri kinya mahinda ma kuhoya ndungihoya tondu mikite atia so hena bara ciukaga uguo koguo kuri andu tha ici mohetwo na moho curu ciao cikiru irima-ini in the realm of the spirit maikiru irima-ini na tungire curu cia mundu no yoyo ukona mwana ne irwo curu yake uri aratiaga muciari ngurie kiuri umuthi mwana piu piu we tha ici tumahatha unganganite na tu tha ici nigetha tukure no kana ukona kana kauka mahatha ni gwakinya kahinda kana ukona mundu mwana wake ni gwakinya kahinda mwana ucio aretea muciari mari gwithanitie nake no riu batiri gwithania muciari uria umuheaga irio ne akumuthikiriria nginya ndarainoka au matauni hando kwe mugate atorera mamu wao atoragira tatawe ni igana umuthi mainoka gicagi mamba kugera gwa tata wao magatorindo gwa tata wao matitoraga kwao mamu wao yani makumetie tata gukira mamu wao ni maheaga amatata mao indo so akire curu cia divertiro mesiria makumage fiti hema mwanyu okona mwana ne fiti ginya mesiria ginya kwe muciari wake this is a battle tanova cieno na ni njega muno have us todo mine ngwenda tumicokere ringi Psalms 142 verse number 7 Psalm 142 verse number 7 Bring my soul out of prison. Bring my soul out of prison. Ne Daudi. Kakwena prison. Kogo ne kore prison in the realm of the spirit. Kogo kwe jera thini wathi akiroho. Soro ciikagwo. Ini. Akiuga soro yako ejera merute kou. Kogo gwe soro cia andu itu cie jera tha ici. Ukona mwana tha ici pio maena masters. Na no thomete fiu. Athomete mathafu. Pio no thomete mathafu. No akoma farafara. Na no thomete mathafu araga gwika mathafu niki ndabati ukoma barabara uraga gwika mathafu atia atwarehwo mbeca ubati kwamba gutoria mutumia waku na ciana wambe ucirihire no tikwamba kunyua ndareka nekite mathafu ne wa mathafu no ne aragwa mathafu macio ni soul ejera koguo soul ya ndenda gukonia se no ya be kirwo hando ta thoma thini wa Psalms 143 verse number 3 ndenda kuri foundation njega tariga hare ndirenda Psalms 143 verse number 3 For the enemy hath persecuted my soul. Ati anyaririte ki tho inyaririte ki soul. Koguo soul yaku no inyarirwo ndarauga anyariritwo mwiri ni soul. So fraudi no age kunyarirwo mwiri unyarirwo soul. Kuri andu tha ici mena mbeca thena ti mbeca thena ni soul. Na no saitani no amwe kunyarira soul yaku na ndego kunyarira we mwenyewe agikia ataka mutumia waku ri niri atanyaririe soul yaku agia attack ciana ri niri atakire soul yaku tondu ri ciregi ciana ciako kariki ciana ciana ndicirete thina wiha mutumia koguo ora persecute soul arafu kauga atia
He hath smitten my life down to the ground. That's it. He hath made me dwell in darkness Ehe. as those that have been long dead. So from the Kenyoni, koguo nä twona thä wa Bibilia nä kwä na deliverance ya soul. Na tå gä nä kä o Daudi akähoihoya ndahoyaga iheo kwa mwathani, restore my body, auga restore my soul. Tandå kä rä a mbatå iria ciothe Daudi ageragä å rä a å thutha nä soul kwenda kå ragwo, å rä a amenekete kwao, å rä a nginya ndataragwo tarä mwana wa må ciä. The attack was the attack of the soul. Omenya tha icio ngimeneka, that's an attack of the soul, to kaku baadaye. So soul ya nyitwo ri ya attack ri maundu maria uragerera abuse ciothe ci atakaga soul. Tha ici unge komwe na boyfriend akumene, tha ici ukore na muthuri akumene, that's the attack of the soul. Unge aikonda hotiri kuhonia soul iyo, kironda kiu kihango markanya. Na no nginya ngimenya ati ngohota kundina undu uyu ri atia na njira iriku nigetha hote guthii na mbere. Na frothi thome verse imwe nigetha ndari kindu ngenda gutariria. Haya, ta thoma verse number 4, Mark 8 verse number 36. Mark 8. Yes. Verse number 36. Mark 8 verse number 36. Na tafadhali haria turakinya ko he mundu ta mwirite oke riu mwirire uke niho turakinya riu. For what shall it profit a man if he shall gain the whole world and lose his own soul? So kera ringi. For what shall it profit a man Ata niki kingiguna mundu if he shall gain the whole world ange ono tonga wothe na the othe gituikana yake and lose his own soul? no soul yake amite. Haya, tathoma thini wa 1 King chapter number 21 verse number 25. 1 King chapter number 21 verse number 25. 2025. Yes, 1 Kings chapter number 21 verse number 25. One uria Ahabu ahanaga. But there was none like unto Ahab, which did sell himself to work wickedness, which did sell himself. Edetie we mwenyewe. No me self tugire ni so. Ko edetie so yake. Nigethe ke maundu ma waganu. Oyo no muthamaki. Oh no muthamaki. We edetie soul. Ekage maundu ma waganu. So meaning andu othe meka maundu ma waganu ni soul ciao ngure. Kejokera ringi. Mundu no wendie soul gutura oraganaga. Taru mukorari. Ne tha ici piu no guthece kahiu nigetha kuya ciringi 50. Ciringi 50 tu kahiu kiuria. Ona tikabangia kahwa ciringi 50 icio handa ho gutheca akahiu. Akoya agakuya mbeca na agathii na document ciaku. Tikabakio mbeca agucokerie document ciaku. Ni no ndai na mecire macio niki tando ne endetie soul yake nigethe kage maundu moru. Koguo he mundu wika maundu moru ona mwagerie kumwareria mukamwitira nginya athuri akiama agathenjerwo nginya mburi. No mburi ndingimeguna to ne endetie soul yake. Na umuthe saitani agenda gukwataka area ria hinya muno atakaga ni your soul. Tando soul yaku ya atakwo faruthi tathikiriria wega muno tuga soul yaku na ni gucokera ringi tugire soul ina ki ina mind ina ki ina will na ina ki ina emotions tarekedaria mundu wi haha faruthi tuga mind ni ki meciria tuga ni riri iyo ni area gwiciria uguo mahana no me thini wa Bible kuri na intellect. Intellect ni reasoning zone. Uri ora reason ri komataga no ria maicira bakumahana. Iyo ni part ya mind. Gwiciria reasoning yaku. Ino me kondo me reasonaga wega fiu. Na ni mundu cio ni reason wega. Iyo ni intellect yake. Iyo ni part ya mind. Koguo mind ni korgo na 1 intellect. Mind number 2 ni imaginations. How no reciria creative center no weciragia. No me ruthi no imagination ni kufomaga bisa. Ugafoma zeru ukajia gwiciria ingehikania mutumia ore ingeiga biacara iyo ukariganirwo tiwe wigite kuna ndo maigite ni ciago that's the thing ingia kanyumba ndege kurikia ndurenda gwiciria atiriri aria makita makarikia so isi ni imagination na ntuka haki so not only koguo soul mind yaku tona ina intellect ina imaginations but still number 3 ina memory memory koro thini wa part ya mind kwina long term memory iria setene kwina spiritual memory hena traumatic memory wiga kundu ku kiundu gia kuhandikiire wiga kundu kuri iyo ne memory so mind still number 4 ni korwa na perception muonere waku no menye ino yo attack na ngoma ataka muno perception wonaga atia muturire wonaga atia na hani ho mundu yoragaga perception ni ugena muturu wako no wathira ri how you perceive life
How you interpret people matters a lot. How you interpret even God matters a lot. Taru andu mogaga riu ateru nie tha ici ndienda maundu ma Ngai nditigaga taru are matuhenagia guko makuga ati ndatigire Ngai ndatigire kanitha gutuhenia. Tondu ngihota ndungi separate ndungihota gu separate we onaga atia perception we onaga atia koguo Saitani agi attack meciria maku perception yaku ni attack we onaga atia faruthi nduri uri andu makuonaga we onaga andu no makonege tofauti no konie ndio na gore andu manyonaga you can make impact problem ya ciana cia Israeli ti kuono mahana dahi nio kwiona mahana dahi so kwa andu makona mahana dahi no yone we giant so ufati kuyona ugu na nikio mundu ta Gideon problem yari yakwao perception yake yari njoro muno tando aroka kero no marika wa Ngai atiriri you are mighty man of valor we jabane ne ya kurwa bara no we rauga atia muherega wa gwitu no wa muri hore muherega kwao aiko Ngai aramona jamba ya hinyari afati kuyona uria Ngai aramona do fati kuyona uria kwa nkuhana do fati kuyona uria maundu makumahana bati kuyona uria Ngai aranyona uria Ngai aranje ni gubati kuyona perception but still there is personality personality ne identity manifestation center no menya personality yaku ri iformago ni thinking habits mwicirerio waku niguo formaga personality interpretation ya patterns niguo formaga personality either wa mind haya lu hatugioka ri still that's what to mind na either wa soul ni kore the will matua maku koguo soul huo matua maku o matuaga moru gukuria tiri faruthi niki gituma mundu thaici ni ahikanitie no agatiga mutumia akahiki ongi atua matua maku hike mutumia ongi niki tando ekonda kuhike mutumia ongi officially ri ndugithiira mutumia atiriri no anogiai ndona we he handu he modu ureka ai leke teithiririo ni Jerry so koguo wire no yato motu matando theinwa wire ri ekona born desire ri ciaku ri passion ciaku ri siko theinwa ki will intention ciaku siko theinwa will and na decision ciaku na determination maundu macio mana ni part ya will so theinwa will kwena desires meririria maku intention direction ile kurumirira theinwa will yaku na matua maku me handu aria na hinya uria uguthii na mbere determination iyo ri thini wa will na nikio umuthi aikohe party ngomenda control is your will tad umuthi farothi ono ngehunjurire mundu atia wero ndukaige biashara fulani we utwite matua maku meiga no kumiga ni ndiga na meragwo umuthi ndugeke undu fulani ati tafadhali mundu ucio ni muru tiga group ya rasera nayo ti njega no hoini no inayo so will yake neke tadrahota control will yake so but still farothi ne kore emotions ne sio jo muno this is a feeling energy of the soul omenye Ngai yake ne ana emotions enda igoteithagia thini wa emotions ne kore love iyo ne omenye kuna love joy ne pate emotions si handu haria peace ne pate emotions handu haria anger ne pate emotions handu haria then fear ne pate emotions handu hau sadness ne pate emotions ni mogoja na compassion kuigua ni ratha ino me kwa mundu taritha taru Freud wanateithia ndo haha okugatirire ureri weri mundu rahutio na he mundu we haha no ndakutakio tando ne ona neke ne tha na emotions daritha turu he mundu kora mundu fulani ahurito haria no ndainatha arigotiri ai dikikiu kire ko haria koguo ukiata kwa sura yaku uatakago indo icio zothe ndagweta haya toka faruthi atiriri mchawi agenda gukwa atakiri atakaga na njira iriko so ne kore kindu toka the mind gate ituruke hau ne yo ni party ya bata kwenda kumenya akwa atakaga atia kwina mind gate kwina mind gate kwina emotion gate na kwina the will gate icio ne gate ithatu soro gate ithatu the mind gate the emotion gate the will gate tondu kwi mundu thaici ndenda kuigua aingiraga nyumba ahurite mutumia so eyo niki na emotion gate tondu icio ni emotions urathi na marakara ni pata emotions koguo gate ire ngoma ingiria ni riku na emotion gate haya toke haha number 1 tafadhali na mundu wothe unyite haha taru muthe Saitani agenda wiki undu ri nikiekaga akuheaga reciria fulani sau tuge faruthi Saitani nenda tuiye kindu kia mbere gwikira ki ukona reciria ria kuiya na Ngai ngeia mbeca icio ri cia rita rimwe ri na ndikana iye ringi ri
Githĩ ndiga kĩbiacara kĩnene. No mege. Nĩngĩ mathirikari akĩigua megaga. Niĩ rĩenda ingĩheo kau kawĩra. Njia rĩmwe rĩega. No na mũndũ ona andũ amaiyaga manjire na kwenda kwĩya rĩmwe. Megaga thĩa. Nguya njuke njige wĩra. Ona ndatwarwo igoti-inĩ nĩ wĩra no ũrathiĩ na mbere. Mangia mũno rĩ njokire gakũ itigarĩte no wĩra ndatigwo naguo. So ngoma influence meciria maku kaje gwiciria ati akahanda iheni riu ria kuya. So igatiriga emotions. Ukigwa ati meigwi na nĩ kuigwa thini ukaje gufiri kuigwa. Ukaigwa na meigwi ati na nĩma na kuya ku nĩ kwega. Nĩ meigwi magoka. Meigwi macio ri magoka thini wa gutua matua na nĩ guthii. So koguo indo ici thatu no ngi hingo ciothe ugika undu wothe no nginya indo ici thatu ituka involve. Mind, emotions na will. Koguo nake ngoma gikwa attack. Kindu kia mbere ba ku attack ni mind. Na mind ameatakaga na maundu matandatu. He maundu matandatu ngoma ekaga meciria maku. Kana wachawi makenda ukunyita manyitaga. Method number 1 mare ha what we call negative imagination projection. Negative imagination projection. Meciria maku ri ukaje go project maundu moru. Wakiro guo. Yes. The number 1, repeated images of death. Ungĩkorwo mũndũ nĩanjia gwĩciria akuĩte ũcio nĩ uchawi ũramoha. Ũkanjia kũimagine ũkuĩte nginya ũkarigwo ciana ciakwa gũcitigana o rĩu. Ũkona nginya nĩ ũkuire rĩu atĩ rĩu ũgĩikara ũguo ũkona Saitani akũrehe meciria. Now this is witchcraft attack now. Saitani angĩenda kũ attack number 1 mind. Na njĩra ya mbere attackaga mind nĩ through imagination ciaku agaci project. Number 1 a project taga na gũkĩ na gũcirehera repeated images of death. Ũkona gũkuĩte rĩu niĩ ndakua rĩ no koya mutumia wakwa. Nginya ũngĩta mutumia na ũngĩkua rĩ no ũngĩhikĩra o. Ũkĩigua nginya mũndũ nĩ arũia kĩrĩa. Ũkĩigua biacara yakwa rĩ nginya ũkona mũndũ ũcio nĩ ebanga akĩra mutumia na ndeka wanja handũ fulani. Tita andũ akĩ na ti mũrwaru ona ti atĩ nĩ arwarĩte no nĩ go project meciria makenenjia kuona ona gũkĩra andũ me haha biũ. Nĩ maana project ũguo. Ekona rudi ũgĩikara ũgĩciria ingĩkua. No ũcio wĩkĩra meciria ũraga gwĩciria ũngĩtũra muoyo nĩkĩ? Nduge ũngĩtũra muoyo. So kĩndũ kĩa mbere nĩ repeated images of death. Ũngĩenja kũreherwo repeated images of death. Mena meciria maku nĩ manjire kũatakwo na witchcraft. Number 2 is repeated images of failure. Hingo ciothe we ũkaje gwĩciria atĩrĩ ingĩga biacara yagwa meciria macio ti ma Ngai. Ũmenye rĩu nĩ Saitani arataka meciria maku. Hingo ciothe biacara ĩno ĩngĩthira. Gari ĩno ĩngĩ na accident njoke ndage kũrĩhwo na insurance. They are repeated images of failure. Then number 3 they are fearful future scenario. Ukaje gwĩtigĩra kĩũndũ fulani kĩũru kĩngĩũka. Atĩ ingĩthiĩ ngorane na akora. You see? These are attacks of witchcraft. Tano maandĩko mũgĩte roho agĩtĩ roho wa guoya. Koguo roho mũtheru agĩkwarĩria rĩ ndakwaragĩria maũndũ ma guoya. Gũtirĩ hĩndĩ roho mũtheru wa Ngai yogoka agwĩkĩra maũndũ ma guoya. The spirit of God is not the spirit of fear. So kĩũndũ gĩothe bũrũri kĩrarehe guoya that's not from God. Kaitokera rĩngĩ. Ũndũ wothe kũrehagĩra guoya that's not from God. So ũkĩanjia gwĩciria atĩ kĩũndũ gĩa guoya kĩũndũ scenario atĩ nyũmba ĩno ĩngĩhĩa. Nyũmba ĩno ĩngĩmomoka. Ati ikimomoka. Ona kana ciana ciakwa ingĩtigwo nao. Tũngĩkuithio the rũrĩ. Tarũ ingĩthiĩ gwĩ rũĩ. So maũndũ ma ũreciria nĩ makĩ ũreciria maũndũ maya. Tiwe. Out of accident expectations. Ati ũrĩikara ũkĩona atongĩona mũtino. Nginya ũkiuma mũciĩ rĩ nĩ ũkorwo wĩharagia nĩ weciragia atĩrĩ mũtino ũngĩũka ingĩũrũga ngari atĩa. Atĩ ngari ĩngĩtice ĩgũtha irima wahũkaga ũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Tondũ already bica-inĩ nĩ ũrona hena mũtino ũrĩa tarĩirio taramenya ũkaumĩra. Yes. So accident expect if hingo ciothe meciria makuona ũkĩona mũtino tafadhali sũrĩ yaku nĩ ĩratakwo. Nĩ ĩratakwo part ya mind na part ĩno ya mind rĩ nĩkĩo ũreherwo mĩkĩ na catastrophic thinking. Hingo ciothe ũreciria maũndũ marĩa ũreciria rĩ na maũndũ marĩa mangĩũka. Wĩmenyagĩrĩre na persistent doom predictions. Hingo ciothe na nĩkĩo Freud nĩ nyendete mũno na nĩtũka hau kwa andũ nona andũ arĩa maragia maũndũ moru tu. Nĩkĩo twĩtaga nĩ kũrĩ prophet of dooms. Atĩ gũtirĩ kĩndũ
Frothi ingiona kia giaku no njukire tu ngwire ati Frothi ndio niro kuite gwithitwo ni ngari wohetwo ugitengerio ni kanyau nguona go gitengerio ni ubatara hoe muno ngoretwo no gitengerio ona tigo guo ndio ni nginya nyititwo ni thigari ndio no gistirago muno thie ni go no gistirago na tafadhali no wega tawukiria maundu maya andu ma thikiri nginya mena njata tafadhali no wega tukiria maundu maya umenye kana ni kwari report ati ni moko deport wendo fati uko na mesina ma deportation no agutwarire ku no arikiri ule wafikiri kondo ku kogu ai kondo reketie wira ri ndukurutwo kondo ku that's the point yes ufati ndugakona mesiri mane magwika ati no kono kuraruta no endurikitie wira uthi gundu guthi yes so kendo attack ya mbere na imagination itagirire imagination ni njuru imagination ni njuru cia kuhotwo ukaro ukeona garu ati nginya we mwenyewe na ni mwesiri dirari horo wake ni gweciria tu that's number 1 imaginations. Method number 2 is thought injection. Yeah, thought injections. Saitani agekira reciria aka inject thiini waku ukaje ukona self condemnation ukaje ukodem kuimena ni ndio wake ungena no wajirie kuimena ni attack ya witchcraft self condemnation no wakura wimene tando Frothi ni akomena ari yani Kenya ngima no Frothi urona town ya komena na nikio Frothi ni mundu mudange makia tando no amena wewe wike o makie ai tu ndekode maruga matara makariu rude ni na tafadhali mundu rumwe we haha komena one muiretu omwe ucio ti thina ona ko ngo mwendete atia dika ndio ni ka video karatu ready heka video ni na reci Frothi mane onete ka video kaka ne gwicirite gugutumira jamba irathire go propose muiretu graduation ni yake jamba irathire go propose muiretu graduation ni yake irathi na kari brand new egorire muiretu na munegera safi amunegera safi ri acoka turia maru negetha mu propose muiretu arega na hindi ngari nayo muiretu ucio ni muhonoku kore matangirega kama fake mwaka mugiba koja ruke wanja kijorete uguo ke wanja kiurete uguo no acoka no amurega ruga jie mwanake akeje kurira aje kurira no ndira kwirite tigana iretu skuru rutarora magwika mwetie safi ciaku ndagathi na ngari yaku ucokere safi so kule ndo makona self condemnation self condemnation ni ithara itaria ngoma ria kunina andu is an attack of witchcraft so ogigo na kwa ndo makona sudden blasphemous thoughts mundu okigo aikarite oguo ni ndanaria na andu aikarite okigo ni amena ngai te ngai ndanyendete ngai kwaje kuo meciria macio taru he mundu turahoya naka muthenya irajire mujo no ndeithia muno ni gukinya kwende nginyaga na ndimenyaga na ni muhono kufio na ni aragi na thiomi ati akigwa rumite ngai na meciria muno akamuruma pio komuruma na meciria tikaro oguo akarigo mahitukaga maundu macio mothe niki kaje nginya kuruma ngai reciria rikaingira ru eyo ni attack ya witchcraft ogigo no aje ku blaspheme meciria mane blasphemous thini waku tafadhali make sure then persistent hopelessness thoughts kona ruweri ona gutiri mwehoko na nini meciria maya maratuma wage mwehoko ri tafadhali make sure reciria riu is an attack of witchcraft na higo ciothe ureciria meciria outside the word of God matagirire is an attack of witchcraft kejokere ringi reciria riothe rimete nja ya Bible waje kureciria na rigakugia pio na reciria ru netiria Bible tamaga umenya we hena ucogura kumathutha kana ukaje gwe accuse meciria mental accusations ukaje gwe accuse kodi akirio uri magotige hane kirio guo tiga ndagire mwana ndi munini igire kura kafaike igire ndene meka 22 ate marwa mari ari ona kafaike kirio ndu fulani biashara ria ndekiri atiri kafaike kirio ati so kwe kiji accuse taru we accuse iri kana ukaje kona runia haha ona tiga ne mamiri we kirio uri mamu aragire kujera na mundu fulani niki
na eternal confusion na self hatred maundu maya mothe monanagia ni uratakwo ni witchcraft. That's an attack. Method number 3 ino ni ya mind. Method number 3 is dream manipulation. Saitani akienda ku attack mind na bwana reha imagination, a manipulate imagination, I inject thoughts. On number 3, dream manipulation. A manipulate iroto ciaku. Na tafadhali mundu uthi wathikiriria tanyita wega muno tando ngoma ngenda gukuhinyiriria a manipulate ga iroto no ngia okorwo mundu mogi ogwitikia kiroto kiu na ni Saitani yonda ku manipulate iroto akuhena iroto. For example, ne could have fear seeds thini wa dream. Iroto ciothe cia guoya, for example, orote otengeretio omenye eyo niki Saitani enda gwikira ni guoya. Orote okigwa niguo urenda gwikirwo. Orote okuitwo ni mai urenda gwikirwo guoya. Urarota iroto ciothe ufirite kana kigerio-ini kana kuiga biashara urotaga ugifiro ura injectwo fear. Urotaga iroto ciothe in a constant danger. So iramaanisha atia iro seed ira hando thini waku is a seed of fear. Icio ni iroto da highlight cironeria seed ya fear ni urenda kuhandwo thini waku. So ndarota uguo fati gwika atia ndibati gwitikiria ndiri andu angi ungirota kiroto ati no wonete ngari mutino ti gwitikiria guoya ucio wahoya undu ucio wagithira barothi ru uhata ukorwo he kiundu wonire gikugiaga 2 years na nikiroto gia kanjire. So ohanda guoya he kiroto gitumirwo covenant seeds. For example, iroto kiria urafoso kiria tando higo ciothe urafoso kiria ri icio ni covenant seeds urekirwo. Haya, receiving gift uramukira tu heo na nduraheo iheo ni mundu mwega ni iheo itagirire. So ici ura covenanto ici ni iroto ni atiriri ura covenant thina mo the spirit ura sign agreement tutaramanye hana atia irona ni uroigire marriage ceremonies ura otokinyo kihikio kwina storage transactions ura hado seeds. Haya, no hero iroto ira hada seeds cia rust tisia covenant cia rust ura hadoras. For example, sexual dreams ai kora roto iroto andu murakoma nao. So ikuma ora hado thini waku the spirit of lust. Ufate kumenya this is an attack of witchcraft. Na kiria Satan enda kuhada thini waku ari is the spirit of lust. Ora rota na unclean encounters wicioro-ini kundu kwina giko kundu gutari kwega wira fuini. So ora hado be wici repeated immoral sins ugikomwo nawe kana ugikoma na andu angi. So kiria kira hado niki ni seed taritega koguo no kureho kindu tagwo dream manipulations. That's another attack of witchcraft. That's method number 3 my dear kuetaka onayo. Method number 4 is mental fog or confusion. Mental fog or confusion nano ni afata muno faruta to bena basino. 1 Corinthians chapter number 14 verse number 33. 1 Corinthians chapter number 14 verse number 33. Vero arugati ni wedira ariria haha atene ni urariria thaici ne mekwendo mahaditwo ginya guoya ni iroto na tafadhali Frothi guthomera basi ureke gwetio ndu uyu ndiruga ndugetikira iroto no ndugetikire gwikirwo guoya ni iroto na ndugetikire gwikirwo iroto ciuke haria ni Saitani cienje ugutuma ginya wiriganirwo wewe wi muthamaki wewe wi mwana we na authority tando ni ndirarotera Frothi iroto icio na tafadhali tiga gwitikagia iroto makiri ukira uria mandiko mugite tau ni ngirotire haria ndaiguire ndambia kuigua guoya tukira tukigetima kiaga ndaigua guoya pio gwika makungikite ndio ndaririkana ati wagweta kiroto ndaririkana Frothi no mwega mundu wothe unyite hanu mundu rutona iroto ni ciukaga no ndugetikire I control your mind. Kiriga fatu control your mind is the Bible. Haya, waroto gwete na ngari ri bati gwika atia more than that declare kigongona kiu gya thakame ndenda gikaja in Jesus name undu cio no wathira undu cio no fatu kugia ringi asa thie na mbere no ndibati ru ati nginya hau ndaikara nginya ndona ngari atiru yahetia kuninga nikiroto kiria na nirahoire unless wage kuhoya that's a point to ndikwa na nikiroto kiria yes ndiraonete yes so ukiroto gioka kiuru ri kanja kiroto kiu na umenye kiroto ri no ikwire ndu hakuhi guka wakanja ri tikindu gitiguka arafu ri iroto icio no metu hena iroto ciukaga ti Ngai warehe ne Saitani na titando ni akuhota gwika uguo ni tau ni agereti gukuraga ukarema ngewikire guoya arenda tu hande guoya kana gwikire covenant kurehere gwikire spirit ya rust ngetha onekona ruguri ta imagine dada kehudhira tukio gikita no wega kuhuthira dada ni virgin date ya gite arafu irote
igikomo nayo ici no egwika ngĩkĩimĩte andũ na gũkũ arabu ngomona nĩ kĩroto-inĩ kĩramonete ai already wagĩkomwo nawe koguo angĩkorwo atĩ nĩ mũndũ ũhĩgĩte ekwenje gwĩka atĩa eko nĩ gweka ũguo rĩ ona ndigĩke atĩ na ningĩke maũndũ macio so ũrahanda ũkĩ thoma macio rauga atĩa 1 Corinthians chapter number 3 verse 12. Verse number that 1 Corinthians chapter number 14 verse number 33. Or 14. Yes. Verse number 33. 14:33. Yes. Okay, 33. Na hane hafata muno ndĩratarĩria mental fog and confusion. Method number 4. For God is not the author of confusion. Kinya hau sokera rigi hau karuthi. For God is not the author of confusion. Sokera rigi. For God is not the author of confusion. Masokera rigi. For God is not the author of confusion. Okay, we confused. That's it. He is not an author of confusion. So ko no re ha gutukanirwo ni musukani. Yes. Ko atake goma re haga no mene riri. Kido goma kido tukanirwo kwena gutukanirwo mithemba itatu ataka number one is what to call intellectual suppression, difficult thinking clearly. Okay, go ndureciria wega ungikaigwa rageria gwiciria ndureciria wega, that's an attack. Difficult thinking clearly. Ndurahota gwiciria wega uri gwiciria ri ni urangangana ikariki uri wathi gwiciria ukaigua ona ndureciria kindu ni attack ya mind yako. Satan enda kure confusion nigetha ndugecirie wega. Difficulty understanding scripture. Uri wathi guthoma maandiko urageri gutaurwo ni maandiko maya guthoma ima maugite atia maya ri mwathani arauga atia ukona ginya ni uriganio ni guthomete ugathoma handu itha igima na ndunanyitinete harauga. That's an attack, that's a confusion. Corona ni hena attack. Na ungikona wena difficulty thini wa make decisions tuwa matua fulani ni rwangangana gutua matua fulani ni uchawi. Atugakora difficult making decisions. Nduratua matua. Urageria gutua matua maya wikirite hauna ni ufati gutua matua maya no nduratua niki kiu kiragirio tuwa matua. That's an attack. Tuthie gaf kana digathi wega ni atia ri tingo guo ate jige wira na wina indo no wagurire hau ate hikore na si nyumba na wina mbeca no ndo cia kuiga wira no mbeca cio ucigite bengi na ndo wina mieri 5 na ndo waiga wira ate ginya ru ni urigawo kana uiga wira ka ndo kwa ige wewe munyite meciria maku is an attack of your mind ugo no Satan yekaga. So I call the intellectual suppression ire arehaga memory disruption forgetting God's promises aka make sure ndurarika no ria Ngai aririgurire aku okay no wariganirwo pio ona ko no waririo ne kiroto ne Ngai ona ko he undu waratheirwo nduririkanaga riu we wonaga riu no maundu maku no kuhotwo hati handu urathie aingiona ni wariganirwo ni uria Ngai akwiriire iyo ni attack. Satan no wenda guriganirwo ni uria Ngai akwiriire forgetting victories ungeno ni uriganagirwo ni kuria Ngai akuhotanire uririkanagwo mahotwo wewe munyitene uchawi. Na nikindo ugire atiriri mwathani ndiriganagirwo na mawega maria wananjika so ndufati kuriganirwo ni haria borothi Ngai ana kuruta aiko he hindu utari kindu ndufati kuriganagirwo aiko he hindu utari na studio teno twekagira show nyumba ndufati kuriganirwo ku onoritu wothe woka ufati kumenya atiriri aiko he hindu itari kindu ri na Ngai ni ahire kanyamu ri ona haha nawe kundeithia so ugaririkana uria Ngai agwikire uria Ngai akuhotanire aiko he hindu borothi ndanganganaga na mirimu ri Ngai akihonia ri ona ru ndina murimu ri ni akuhonia. That's a thing. So no gomendaga tutikaririkane hotani mwathani etuhete na nikionaga andu ingi umuthi meno hotani taruge cothiria nginya Ngai akiarie ngure makanitha maria mugonja ri maria twerirwo ha tuthi twarikia ri ukoraga Ngai akiarie ri ndoka ingirite ugugite ati acha ati ru ni ngumucukira undu augaga ningenetio ni mawira wanyu ni ndirona kwirutira kwanyu ni njui ni mweka akamba konania mawega mao acoka mera no he undu uyu mundira mwicukira koguo njugaga tafadhali ona ria tuhuraga thimo tafadhali hingo ciothe hura thimo ri amba warie kaundu kega
tiga ndukoingirite pa ati muhunjia nda kuhureta thaa ici ndi atiga muthuri thaa ici tafadhali onamba ukinjira mwathani ahotanĩire na ndikire ona thayu arafu ucoke wanjĩrĩrie kĩrĩa akaneta gũtengerio kwa ndũngĩeterera nĩ wakinya nĩ oyũ bas kambĩrĩria ketwarie ma na bũrũri no mĩongĩka ũguo ndũngĩmenya mũndũ tondũ ona nginya mũndũ ũrĩa kwĩtagĩria eka wega na gwĩka ũtanamena bũrũri rĩ ũtanamena rĩ ndanagwĩka kawega ũtanamena cũ ĩno twĩ haha rĩ yanagũteithia yanagũteithia yanakuohora handũ ũngĩririkana ũhotani ũrĩa Ngai anakũhe ngoma kũndũ karĩa aragwĩkĩra nĩ wagatoria tondũ nĩkona Ngai anahotanĩra ũndũ fulani ndaĩ na kĩũndũ fulani he hĩndĩ itarĩ na wĩra Ngai akĩhe wĩra he hĩndĩ ndang'ang'anaga na ruma nding'ang'anaga he hĩndĩ ndang'ang'anaga heo visa koguo ũtanamba gũteta wĩ Lebanon kana Canada ũtarĩ na wĩra rĩ ĩno mĩaka andũ marenda maikare Canada kũu marenda moke Canada mambe kana abone Ngai ũcio kũrehete Canada rĩ nĩ ũhotani wabone Ngai ũcio wahotanire akĩrehe haha ona wĩra nĩ ekũhe Ngai ũcio atũmire nginya haha rĩ ona marũa marĩa ndĩrabatara nĩ ekũhe wabone victories no ngomendaga ndũkaririkane ona he mũndũ oigire ũtanamba kũruma mũndũ rĩ aikorwo na gwĩkĩra kaũndũ rĩ boririkane ko tanamba kũmũkũmithia ta gweta rĩngĩ hau barũthi tanamba kũmũkũmithia ririkana kaũndũ he andũ tũkũmithagia no mũndũ marĩa magwĩkĩire ũngĩũka ũtarĩ ũguo na gaka magwĩkĩra ione mama ona no kũmenda piu one he hĩndĩ ĩngĩ ndĩrakenirie mũndũ ũngĩ okĩte ranjia mũhunjia ndacoka rĩu kwĩ hĩndĩ ndakũrumĩtie mũno na akĩũra kanitha anjia nĩ acoka rĩu kĩnjĩra ndĩrarorire he maũndũ anginyũkithĩtie in fact ũmwe ũranjĩria atĩ niĩ by the way agĩũka okĩte atekũhota gũthiĩ tondũ arĩ mũrathe na mũcinga kũgũrũ na nĩ gũkuakuaga tondũ nĩ kũiyaga agĩũka tũkĩhoya Ngai akĩmũhonia kũgũrũ kũrĩkũ na akĩmwĩka maũndũ macio mothe na akĩmũtheria na akĩmũrũngaria no gwĩkinya kahinda akĩriganĩrwo agĩthiĩ rĩu araikarire ona haca ona tandũ rĩrĩ ndĩrakĩona gaka rĩ he maũndũ ma ndateithĩkire na ũmũthĩ tũngĩona andũ othe ũguo ona ndũngĩciria kũraga mũndũ tondũ nĩ ũgwĩciria atĩrĩ mũtumia ũrĩa enda kũraga rĩ ananjĩkĩra kawega ona ndagĩtũmĩte ũgĩe ciana ici igĩrĩ haha ciana ici igĩrĩtwo nacio rĩ akĩrĩ kĩrathimo wega maya wĩciria maũndũ maya wĩciria atĩrĩrĩ ta tũrũngĩciria mũtumia ũyũ rĩ ndakĩndetherie nginya gwaka nyũmba mũthuri ũyũ ndakĩndetherie nginya gwĩka ũndũ fulani ndũngĩciria gũcina mũndũ na acid tondũ nĩwona victory at least wĩna handũ harĩa ũndũ ũcio is mental ũkanoga meciria kũnoga piũ meciria ũkaigua there is a constant fatigue thĩinĩ wa meciria maku angĩkũigua nĩ ũnogire meciria piũ that's an attack ũkaigua you are overwhelmed na thinking nginya rĩu kinya gwĩciria nĩ ũnogire nĩ gwĩciria that's an attack of the devil the Bible says the memory of the righteous is blessed that's the Bible nona kĩndũ toka emotional burnout is an attack of the devil. Emotional burnout is an attack of the devil. Yes. So method number 5 is false accusations and manipulative words. False accusations and manipulative words. Ino nĩ bara ya mind. Saitani akenda ku attack meciria maku kana witchcraft. Mamekaga ciwa barothi na wĩigĩrĩrwo kĩgenyo. Tano menya waigĩrwo kĩgenyo haya tatomere thimũ ĩno ikũmna nya mũharu wa 21 yes thimo ikũmna nya mũharu wa 21 boho thome 26 mũharu wa 22 tano keo okay thimo 26 ĩno nĩ ya bata mũno Regina nĩ mathaa makwa marathira thimo 26 mũharu wa 22 32
The words of a talebearer are as wounds, and they go down into the innermost part of the belly. Tuthomena Gikuyu iyo ndina thina to ni kwaria ciugo cia hinya muno hau nigetha teithie mundu uraigua haha Thimo 26 verse number 22. 6:22. Yes. Ndeto cia mundu wa muhuhugo. Ati? Ndeto cia mundu wa muhuhugo. Ati ndeto cia mundu wa muhuhugo. Ndeto cia mundu wa muhuhugo. Neta macuno ma kihembe. Neta macuno ma kihembe. Na kumeruka ikameruka nginya tuturi-ini twanda o turia twe thiini muno. So koguo ndeto cia muhuhugo imerukaga cingiraga na thiini piu na nima nduria andu nginya maratuthigeria okay, ndeto cia mundu ucithikagiriria wega cingiraga citingira nginya na thiini iria cia muhuhugo no ciama citingiraga uguo no cia muhuhugo cingiraga piu tathomo macio hau manehe gai ati ruga ciikaga atia ndeto cia mundu wa muhuhugo. Ndeto cia mundu wa muhuhugo nita macono ma kihembe. Nita macono ma kihembe. Nita macono ma kihembe. Na kumeruka ikameruka nginya tuturi-ini twanda o turia twe thiini muno. Na by the way no wega unyite haha sire igira nginya gituri-ini so gutire kindu ki affectaga mundu ta ndeto cia radio. No ngiuria nginya andu ame haha gutire kindu borothi onawe onani kiturithagia mundu ta hinde wiguite maundu moru marari iguru riaku. Na koguo saitani o muthi remember mari kumugite he is our accuser. Niwe mututhitangi. Koguo kiriekaga ni guguthitanga. Na tondu ndangihota guguthitanga kundu kungiri na ndangioka guthitangiri ekuhuthira andu. Koguo ugukora kiundu kiu gia kuingira kana andu marie ciugo njuru iguru riaku. So manipulative words kana false accusations ngoma cihuthagira na we mwenye ubatiwe katia wacihe kanya ni uguo cikiraga ironda thiini waku na kuma hau ndukuhota gwika maundu to ni ngomoragire kureha maundu maya ukona low self worth ndikona ni ndiro wa bata riu wone we self fulfilling failure ndungihota ruwe mundu ru ndungika ate wajie gwitigira guthie na mbere na nikio nginya andu ingi thaa ici baruthi nginya hunjia magitigire kuhunjagia metigirire ati ndikwenda kuhunjia riu to hunjia ni mokereirwo muno riu gwika maundu fulani tondu riu ni ndateithania ni ngoro ndaiambia ugateaniria kioneki ona ndikwenda kwendwo ringi aiko ndeto ni iria ndaiguire cio mundu ri wanyendaga ri wathikiriirie niki wendire kuigua niki undu ucio so that's an attack. Undu ucio ungi borothi wa bata muno is a spirit of error. Spirit of error. Yes. Saitani arimikaga cua nginya maandiko uri mainterpretaga uria matari. Kihigo ciothe we nĩ nyendete andũ makĩhunjia borothi no ikorwo hunjagia higo ciothe we no gũkondemu andũ ũguo nĩguo weteirwo nĩguo weteirwo rĩu borothi atĩ rĩu nĩ gũkondemu ndũtwarĩrie wĩtĩkio twĩmenye twĩtaũkwo twĩke ũguo ũrenda karĩ gũkondemu mũndũ ĩno mĩo gũtinda ũkĩra mũndũ mahĩtia tiguo acenjagia na nikio ukaherwo doctrinal confusion na nikio kinya daisi there are a lot of doctrinal confusions kila mahali ano wina confusion kila okahara ta uro ekahata uro confusion ina umako gayeta kila confusion ka tumore matura thoma thini wa Biblia ri kama ta ina confusion na nikio mothe sometimes kejugi yo tado ahujere gine mamakagia twititwo twathie gukanira ka tahujiria matahonokete tutimahunjiria matahonokete mahonokei kaba mahonokage we mwenyewe ri umaruti uguo renda riu uguo mahonokei gukira undatigire kuhunjia mahonoke njukagire borothi njukagire Cephas riu na ati uria Cephas ataura mandiko tiguo ndutauri uria ubati weka tiri aiko gutaura goku niguo gutuma mundu honokeri nduhunjia guo kuhonokia mundu icio itu no guthara mioyo
no tigo proof no oe Sure. ati no ureka ati no ukona atiriri handu hoka kurutana mahitia turarigana na mwito witu twititwo ngoi handu hothe nigetha turehe andu aria mahonoke no ni twariganirwo spirit of error tukeriganirwo rwokora muhunjia ndakonania ni kanitha wako niguo mwega ni ndauraga uria kwagirire ng'ania ndatauraga ona ng'ania ndatora wega riu andu aria matuthikiria matarahonoka makarigwo atiriri nguthie ku ito mararigwo atiriri niki kirahunjio ni spirit of error hei tohoe mwathani tũgũtĩa nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wega waku nĩ tondũ ũtugi waku nĩwe twendete nĩwe tũrũmbũyagia gũtirĩ ũngĩ tawe mwathani gũtirĩ twĩciragia tawe nĩwe hinya witũ nĩwe mwĩhoko mwathani nĩ tũĩ kwĩ mbara tũrũaga nĩ tũĩ meciria maitũ manageria kũnyitwo mĩgwate tũramenya matua maitũ manageria kũnyitwo mĩgwate ona mwĩciria witũ mũthamaki Jehova na nĩgetha tũtikarũgame na ũrĩa kugetwo tũteithie mwathani kũmenya hĩndĩ ya Saitani aretha kanya nĩgetha tũhinyĩrĩrie kũrĩ andũ menya na metaũkwo harĩa marĩ Father I declare in the name of Jesus Christ so ciao cikuohwo rĩngĩ mĩtũrĩ yao ndĩkuohwo rĩngĩ mwathani arĩa meciria mao mekuohetwo mwĩcirĩrie mũtũrĩ wa matua no amaririkana no amahanda tondũ hamwe nao reke kiuĩ kĩgĩthiĩ na mbere gũtũtara gũtuonia na gũtũruta igũrĩ maũndũ mothe thĩinĩ wa Jesũ Kristo ahoya ona twĩtĩkia amen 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 Soul ndikuga nĩ kũritũ no ndarora tũndũ tũu tũingĩ twa highlight haha mũico-inĩ tũra-affect andũ aingĩ mũno tũra-affect andũ aingĩ kinya hairoto gwĩciria maũndũ imaginations no wakiucirwo nginya ndũigaga wĩra tondũ nĩ wĩrwo atĩ wĩra weka atĩ ona maũndũ maingĩ andũ nĩmatigĩte gwĩka tondũ nĩ akiucirwo ĩni akona rĩu rĩ handũ hathiĩ na mbere na kũrumwo rĩ akehera tondũ twana na front ũragwo twĩ ndũgũ rĩ na menye ũcio nĩ ũragũteithia kũruta biacara no kuma hau rĩ rĩu ona rĩu na no ũragũteithagia kaba mũtige biacara rĩu ona no amapruvĩra nĩguo in fact watiga ũngĩtiga gwĩka ũrĩa gwĩkaga onagia andũ acio nĩguo na nĩkĩona nginya ũkona nĩkĩo tũuga gũkũ ngũtikania na Regina thĩna ũrĩa wĩkwo mũingĩ mũno nĩ competition nĩ ndĩra gũproof nĩ niĩ ndĩna points anyway tũtanaingĩra ikereka rĩa kerĩ na gũthiĩ breki oya namba ĩyo ĩ hau screen-inĩ yaku nĩyo kũhũthĩra gũkorwo ũkĩruta offering na nĩyo 0726 511 792 0726 511 792 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũkĩruta offering yaku nĩyo haro ũrende anyway so thank you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgũthomaga comments kuona andũ mena maũndũ mambo iko na nĩ mingi anyway so thank you arata manjaragĩria gũkũ makoiga we anyway maũndũ makĩrĩ maingĩ nĩ atũtire he ikereka rĩa mbere nĩgetha tũkĩre ikereka rĩa kerĩ na rũciũ mũririkane nĩ Friday nĩkuona deliverance na ningĩ hwaĩ-inĩ Zoom kwambĩrĩria thaa 3:30 gũthiĩ ũguo koguo ĩkorwo ndũingĩrĩte Zoom namba ya Reverend nĩ 0726 511 792 nĩgetha wĩingĩre Zoom nayo deliverance yambagia thaa cigana kuma thaa rũciũ nĩ kuma thaa 4 cia rũciũ kinya thaa 8 very good koguo no ũkĩpapasu gũka na of course the Sunday service kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 7:30 hau. All right. Yes. Good. Tũgũikĩria nĩgetha wana tũcokererie na investor. Tambe tũingĩrie kidogo. Tafarĩra ĩno
irugamirĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa terrazzo na tiles nĩyo Express Terrazzo and Tile Center. Ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo terrazzo kana tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe, no tũhũrĩre thimũ 0798 333 000 kana 0706 871 352 kana ũtũcerere Eastern Bypass Kamakis mita 200 kuma RFH Hospital. Nĩ ũkuona ibandĩko citũ. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Malindi, gĩtumĩro kĩa agendi. Gũkũ nĩ kwa agendi mendete mũno thĩinĩ wa Coastal Region yothe, tondũ ti kũhiũ mũno na mokaga kwĩrorera kũndũ ta Hell's Kitchen, Mida Creek, Sand Dunes, Watamu, Robinson Island, Falcon, San Marco na kũngĩ kũingĩ. Na nĩkĩo ithuĩ Pecheta Properties Limited tũmenyete ũguo na tũgagũcarĩria maĩka ma mĩgũnda nĩgetha wake holiday homes, retirement homes, weherere heho ya rũgongo, tumĩrie mbue gũkũ na tũtongere gũkũ. Gĩũke ũgũre Abishai Gardens Malindi, ĩrĩa rĩ ndagĩka 40 kuma Malindi Town na ndagĩka 10 kuma Rami. Gũra ĩka na 500,000 peke yake, ũrĩhe na mĩeri 3 kana installment 600,000 ũrĩhe na mĩeri 5. Deposit no ciringi 150 peke yake. Title deed nĩ inclusive hamwe na site visit. Buku rĩu kũgerera 0798 008 008 warie na Farothi kana warie na CEO Phyllis kũgerera 0725 342 987. Pecheta Properties Limited. Unlock the door to your dreamland. Good. To agĩcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ na gatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe wikarĩte. Thengio mũno Eunice Macharia, Gladys Maina, Zipi Shiro, mũndũ gwĩtwo Faith Karoli Clement. Faith Karoli Clement, tangu lini? No atũteire biũ, no karibu sana. Paris Wanjiru, thengio mũno makĩria. Asante sana mũndũ gwĩtwo Jackie Duncan. Ann Wangari ona nĩ ndakuona wa Ngoidu Ngũrechwe gũkũ, Ann Kimani, Anita Koi, Martha Mugatha, asante sana. Na andũ aingĩ mũno akina Terry Waigwe, Tracy Waigwe no Terry, Perpetua Karimi, Janet Sam, Regina David, Alice Njoroge, Jude Lesingo, good to see you. Na Gladys Bata, asante sana. Na aliagio theme Moshioyo, akina Nyabua Pishori. Na asanteni sana, good. Leo tuingira thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ na dina kawabe ile movement ya Wangari wa Maathai ya mete ndio yakira green. Mumenya na kũrĩa gwĩcirie kwĩ green rĩu ngĩciria kĩũndũ kĩu nĩ kĩanyingĩrire. Nĩ kĩanyingĩrire endu andũmire kũrora mũthuri mũrata. Umekuaje? Ngoretwo ndĩ sawa. Good to see you. Geithia mwĩroreri wa Baruthi wa Thayo TV. Ngakũgeithia mwĩroreri wa Baruthi wa Thayo TV. Njĩtagwo Nũngari. Yes. Na ndutaga wĩra na kambuni ya Pecheta Properties. All right. Yes. Very good. Ndakena na gũkuona Nũngari. Tũtiĩrĩgaine nĩ ũnjĩhithĩte kidogo. Nĩ gũthiaga ũguo. Na ndũrarikana he hĩndĩ wathiĩte incubation. No kuona rĩu ningĩtuĩka ũkĩhitha mũno. We ona niwe waheire wĩra wa gwetha mũthuri mũrata. Okay. Nĩngwĩgĩte nĩ ona Nairobi. Arorokete na nĩ ahũrĩra thamaka. Ndĩrakwĩra nĩ kuma wa andũ marĩ ndĩrona ta acenjetie yani. Ndĩrenda kuga nĩ acenjetie no nĩ ahũrĩra na nĩ akũ expectaga ngo itharĩ mũkenu na nĩ madiuma mũkenu koguo twathi straight to the point. Yaria. Ũcio ndũkaruta wĩra nĩ ngakũhũrĩra twarĩkia. Wĩciria nĩ ũmũthĩ kana nĩ ira? O rĩu auma arute ũmũthĩ gwĩciatigwo nĩ ndege. Nĩ mũstrike rĩ? Tondũ nyuma na report ta ĩyo. Nĩ ndege mũtigire tondũ already nĩ ngwĩrĩtwo nĩ mũrata we ndege nĩ mũtigire. Kũngĩcoka kũnyita report kuma gwĩ CEO rĩ report ya hanana. Rĩu cingĩũranire nĩ gwĩngĩonire hena tondũ ũyũ ũngĩ nĩ angĩmwĩrire ma nĩ angĩhenirie CEO na ũyũ ũngĩ nĩ angĩmwĩrire ma. Rĩu rĩrĩa anjĩrire na cia hanana ndamenya bas tuko sawa. Ona niĩ by the nyuma na report ya atĩrĩ
Rũciũ tũikare standby. No tũkorwo tũkĩhiũka mwena ũcio. Samahani, ndĩna thabarĩ ya gũthiĩ kũraya rũciũ. Haragĩrio tene. No over and abroad, rĩu mũrata witũ no menya nĩwe ũrakĩrĩ determinant. Nĩguo. Andũ atũ matira internet icio rĩ. Na tondũ nĩ yaria rĩ. Well and good. Very good. Otherwise kũrĩa kũndũ gwĩtwo Abishai kũhana atĩa? Abishai no tũratindĩka na aigithia to tũragĩthiĩ na mbere na kwaranĩria. Nĩguo. Nĩ mũgetwo mũkĩaria na Alex ka mũtiregaine? Alex ona nĩ njĩrĩga kũmũgeithia ngĩmwĩtia document. No akĩmenya athongire gũthonga. Koguo mũndũ ũtarutĩte document tũmwĩrĩre o haha. Akorwo nĩ gũrĩte Abishai na ndũrutĩte document meri ĩgakũra rũciũ. By the way nĩ marutĩte. Marutĩte. Ona Faith. Ndwanjĩrire thaa iria ngũmwarĩria. Yes. Ndangĩkĩire thaa icio. Serious? Ĩni. Ndũna ndĩmoĩ. Nĩnjũĩ na matũra online. Ngĩciĩ mabũrũri mao matirĩhaga rĩrĩ. Matirĩhaga mabũrũri mao matirĩhaga internet. Gũkũ nĩ tũikaga tũkahoria data. Tũhoragia data. Kũrĩa matũraga online. Ona ũngĩmũikĩria kĩndũ ũkuona double tick. Ũkamenya ũhoro no wakinya. Andũ a Ngai tũraria ũhoro wa Abishai. Na nĩkĩo ndĩkĩrĩ na mũgeni gũkũ studio. Ambe agĩtũhe maũndũ maingĩ megiĩ Abishai. Na nĩgetha tũmenye project ĩyo ĩrĩkũ. Na project ĩyo ĩhana atĩa, ĩikarĩte atĩa. Na bata wa gũthiĩ kuo. Karibu sana. Yes. Abishai City Gardens Malindi. Yes. Nĩ mũgũnda wa ĩka 37. Nĩguo. Na thĩinĩ wa ĩka icio ciothe rĩ, investors arĩa mokire a mbere, arĩa maiguire ũhoro wa project ĩyo, nĩ mamĩhĩmbĩirie na njĩra nene. Twĩna andũ mamĩhĩmbĩirie na njĩra ya kuoya ĩka ciganona. Tondũ project ĩno tũraigĩte tũtikwendia cie buroti, tũcenjie. Twendie cie ĩka. Na thĩinĩ wa kwendia cie ĩka rĩ, tũrakora aigithia. Nĩ marokire na njĩra nene na marayũkia makĩria ya ĩka ĩmwe. Na rĩu kũgerera ũndũ ũcio tũtigarĩtie ĩka 13 tu. 13 tu. Na rĩu ĩka icio tũtirendia goro. Ĩka ĩmwe nĩ ciringi 500,000. Ũcio nĩ wa kũrĩha cash. Na tũgakũhe ihinda rĩa mĩeri 3 ũrĩhe. Koguo no wambe ũnjikĩrie ciringi 150. Icio nĩ cia kuga nĩ ndabuku ĩka na bana iria itigarĩte. Tondũ iria already booked na ndehe rĩu tũtingĩgĩkũnengera icio. Iria itigarĩte no cio tũngĩkũnengera. Akore mũndũ reservate 3. He ici 13 rĩ. Ifati uko cia 16. He reservate 3 na ndaigĩrĩire. Koguo angĩaga kũigĩrĩra ciumagare ndagato blame. Tondũ reservation rĩ nĩ ũĩ tũmĩheaga thikũ 2. Nĩguo. Tũgakũnengera thikũ ici 2 nĩgetha wĩke mĩhango yaku ya kĩmbeca ũtigĩrĩre mbeca nĩ ciatũkinyĩra cia deposit. Nĩgetha ona ithuĩ tũkamenya rĩu ĩka ĩyo nĩ ya mbũkũ. Ũtanjĩra atĩrĩrĩ, ĩka ĩkoragwo na buroti cigana? Ĩka ĩna buroti 8. 8 plots. Na ĩka ĩno nĩ ĩrendio 500,000? 5 tu. Na by the ngiri cio 500 rĩ, warĩkia kũrĩha rĩ, ni ndirakwĩra process ya title nĩ yambĩrĩria. Nĩkĩo ũraigua ngĩtia document kwĩ arĩa marĩkĩtie. Tarĩu process ciambĩtie cia Alex. Na ona by the Elizabeth nĩ ararĩkirie. Haya. Elizabeth nĩ ararĩkirie. Elizabeth. Mũrata wakwa gwĩtwo Alice rĩ, na Faith rĩ mokĩte gũkũ nao. Alice onake nĩtũraranĩria, India merire no twaranĩrie, no ũhũrĩre thimũ twaranĩrie. Ngĩmwĩra ona ngĩmboeke na kũrĩa no ahũrĩre, ngĩmwĩre ũrĩa bũrũri ũrathiĩ wa Kenya. Aya, okay. Ko tarĩu eko he mũndũ mboekete hano atũhũrĩre twarĩkia show. Nĩ tũkĩmwĩre ũrĩa bũrũri wa Kenya ũrathiĩ. Tarĩu Alice nĩtũranĩtie ira. Na aranjĩra ena mĩhango 1 2 1 2. That's good. Rĩu mũndũ wa Ngai no wega tũgĩkwĩre atĩrĩrĩ, project ĩno nĩ project ingiuga ĩra accommodate mũndũ wothe. Nĩra accommodate we, nĩra accommodate ciana ciaku, ĩka accommodate mũciari waku one mũkũrũ, tondũ the environment is very friendly. Number 2, gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ, ũrĩithie, ũrĩme, kana wige mũkawa. Yes. Koguo environment ni very friendly. Kwĩna thitima ĩgerete hau bara. Hena thitima. Koguo ndũgũtinda atĩ ũkiuga gĩtingĩ kĩa mũico gĩa itũra rĩ kilomita 3 sa. Thitima hau mũgũnda-inĩ. No kũgũithia mũciĩ waku waka. Mbembe ta ici rona nĩ producer hau rĩera-inĩ rĩ. Twarĩmaga tene mbembe ta ici nyingĩ ci hamwe. Ndacionaga tene.
kana ũngĩthiĩ kũrĩa Kitale nĩ ũgũciona kũngĩ ndĩracionire nĩ Malindi ndimenyaga tĩri witũ nĩ gũthaha wathahire kana nĩ atĩa gwathire ũndũ ũrĩa ngoretwo ngĩona rĩ most likely nĩ gũcenjia tũracenjia mĩgũnda itũ ũgakora tũrathiĩ na mbere na gwaka buroti gwaka kĩ na rĩngĩ kemiko iria tũrahũthĩra rĩ ũgakora nĩcio iratũma tĩri ũkĩage gũkorwo wĩ fertile he kĩndũ producer arona nĩ etha ici gĩa bata mũno neighbor wĩ hau ũrĩmĩte ngũkũ kĩaga kĩnene mũno makĩria kĩa ngũkũ agacoka gaka mũciĩ kĩrorerwa tũrawĩta gated community na ndĩreciria ti mũndũ mũhũtu tondũ mũgũnda wake no mũnenanene kũringana na ũrĩa ndonire wũirigĩtwo rĩ mũgũnda ũcio nĩ mũnene no mũndũ wa kawaida ti ngavana kũu no mũndũ ta niĩ nawe nĩ mũndũ ta barothi wĩrutĩire akaiga gũkũ nĩkuo ngwenda gũikara Malindi mwena wa Shomela na rĩu ũkiuma Malindi rĩ gũthiĩ hau rĩ wĩna ngari ũthiĩte nĩtũhũthĩrĩte ndagĩka 34 nĩtũthiĩte na ndagĩka 34 tũrĩ o nawe no tũhũthĩrĩte 40 tũrĩ o nawe tũkĩrĩaga story koguo nĩ ũgũchoose ũkwenda kũhũthĩra cigana kũingĩra kuma Lami-inĩ it is between 5 minutes to 10 minutes depending na speed yaku otherwise hatirĩ kĩndũ kĩngĩtũma ũthiĩ kahora tondũ nĩ maramu koguo ũroka nywe nĩguo na no hega tũkiuge atĩrĩrĩ wagũra rĩ especially time magũrĩte akina Faith na akina Alice na akina Alex na acio angĩ kina Maureen na akina Elizabeth rĩ no wega tuge atĩrĩrĩ warĩkia kũingĩra kũrigano nĩ Frida yaje tutimũgwetaga mũno nĩ mũrahũria mũno thutha ũyũ Frida nĩtwagwĩkĩrĩra ũritũ nĩ mũraga kũnjĩkĩrĩra ũritũ Frida by the na nĩtũrarĩtie nake ona no aranyandĩkĩire ira Frida nĩtũrarĩtie nake na ndiramũthondekera kaũndũ arendaga aranjĩra bando taito yangu mutashughulikia nikimaliza ndiramwira uhoro ucio ntukurora I love the spirit that Frida has Frida ona tari na mbeca hau ni arakwira wega mwana witu ndiroka Kenya next month na ngoka ndinyitete ogwo ciothe moja kwa moja na tondu nituranite karugendo na Frida nginya nikaruta mbeca muhuko ngaigirira deposit yake to ni mundu ungwihoka by the way nĩtũraragia na Frida na akanjũria ĩka yakwa ĩrĩ ngamwĩra ĩyo tihutie ona marithiti nĩ nyandĩkĩte kando atĩ ĩka fulani nĩ ya Frida andũ a mareciria atĩrĩrĩ atĩ rothi ĩka mũkendia 500 reke ngwĩre karĩkũ kũu mũrendia reke ngwĩre no ĩndia kwĩra ira nĩtũraragia na Alice Alice ajĩrire atĩrĩrĩ tarĩke ng'aure gaka ũndũmĩre map na nĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩiguithĩka Alice nĩ abatie kuoya inyarĩ ĩka inyarĩ tũnyitithanie ĩka icio ciake tondũ nĩ irigainie na ingĩ cia rũgongo rĩ nĩ ũkũgeria kwaria nake tondũ nĩ ndĩreciria nĩ abatie kuoya ĩka inya ahane ta akina Faith akina Karo akina akina Maureen ndĩreciria no wega beke mathabu maku na no wega ndĩmwĩre andũ a Ngai this is a place uiguaga ũgĩfeel wega ona wĩkuo reason being nuna kundu kuri mbembe nĩ kwega kundu kwĩna environment ya andũ mararĩma mbembe gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩkũra kũu nĩguo no ũthiĩ ũthece nginya mboco kũu gatagatĩ-inĩ ũguo no menye igethagwo mbere na minji wacoka ũkagetha mbembe baadaye handũ hothe hena tĩri ũrakũra mbembe nĩ handũ fertile na eno handũ hau ona ũngiuga ũkũmagora umĩre harĩa Ramĩrĩ ngũciria mĩciĩ ĩrĩa ĩ hau yothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩmĩte mbembe in fact ndĩronire tarĩ ta gwitũ gĩcagi gũtirĩ mũndũ ũtarĩmĩte mbembe in fact ona rĩrĩa tũikũrũkire na kũrĩa kĩenda na harĩa ũguo heka rũĩ-rĩ I was startled tondũ ona mbembe imwe nĩ nene mũno ngwĩciria tũgĩcoka nawe rĩ nĩtũgabangana ũrĩa mzee wetu agatũnengera rĩ jiko ya gũcina mbembe bas tareke tũmacorere mbica ya kuma Malindi gũka haha hetagwo Shomela in fact shopping center ya Shomela ĩrĩ haha handũ haha rĩ umaga Malindi town nĩguo tũkũrithie ngari kuma harĩa Baobab tũmĩkũrithie tũkũrithie kuma harĩa Simba dishes no tũkũrithĩrie hau twanjĩrĩrie Baobab wi Baobab rĩ
Haroroka. Utiga njira ya guthii na Nairobi niyo ithiite Kilifi. Utiga njira ya Saragate iri egerete Savo. Twanendia Saragate bypass tiga neyo. Igira barabara iri ithiite Lamu. Are we together? Gucomoka CBD ya Malindi gukinya haria kindu gigwitwo Rũĩ rwa Sabaki. Rũĩ rwa Sabaki rũrĩtwo neho tuingagirira ri kuma CBD gukinya hau ni ndagika 10 ono thiete kahora muno tumenye CBD ikinyite haha ni miji kenda nginya miji kenda aya kuma hau ri ngiriro ria kuma Rami nona Rami ino ronio thaa ici ni producer ouma hau bridge ni yo ri hau mbere ni ho tuingagirira hau mbere hena ringiriro kuma hau guthie site ni 30 minutes na no wega nguririkania atiriri ukuhetukaga tauni getagwo Mfatiri he gatauni tuonaga ka muico tugiukana na Madam Phyllis ni ndete gwathoma muno ritwa getagwo atia Misufini uhatukaga tauni ka mbere getagwo Misufini uhetuke tauni ya keri iraririkana wega uria itagwo gatauni ga gatatu utanaga kinya getagwo Jais ri uingagirira hau thutha utanakinya Jais tauni ya gatatu uingagirira hau thutha ni twanyitana ukaingira on your right na kuhuthira ndagika 10 ni kwenda gwaku tondu barabara iyo ndirona handu rabatara guthie kahora actually distance ni njega about 300 meters no ho he gukugia kidogo hau hangi ni taramito ni maramu kunyorotha no ragithie ukionaga micii na andu marimite mbembe no na ringiriro riri ria kuma Rami-ini mbembe iria irimitwo kundu in fact andu acio ndireciria mwaka uyu matingithina tondu kundu kuu ni kuura wega gutiri mundu tahana handa mbembe ona ndireciria ithie ringi mundu gwitwo Ngariri ni tukuria mbembe ithie ringi ni tukuria mbembe ona ni tukwambata nacio rugongo tondu rugongo ni matigire kurima. By the way, Ali Sara Domini arajira atiri. Da arajira nikurari muo. Arajiragia bebe ndiramwira haria twekirie shoe iria augaga ni amwikirie ati. Ndamwira bebe icio ni cia bwana Alex. Riu aradu marajira atiri that you verify ekaciakwa kana ni nyoneka ni irwo na bebe. Ni araigwe tempted kuongerera bebe. Ona ndĩreciria atiriri. Ona mangiaga kuhanda kwao no manitemti kuhanda no manitemti kuhanda mangikuiga ni moke ni ngurianga mbembe ndio nie ndikaga atia tareke ndimahe thiri njega ndurabatara guthii ukahande baruthi ati uthii ku ukahande asa he bata wingire ndege ati uki ukahande hapana tutari masisi. And let me tell you also, ona ithuĩ nyeti ithuĩ tũgũthiĩ kũrĩma nĩ kwandĩkana kũrĩmwo wega okwenda ũkwenda karagita kana andũ kũrĩmwo wega ũcoke wĩte andũ mahande ũmahe jukumu ya kũrĩmĩra kuhura ndawa ni undu wa armyworm by the way ona kugetha to no wira waku no kwendia no gwikira kirori na gutwara thoko ciambate rugongo wenda kongoya wenda marigiti wenda kuri okenda wenda guthi na andu mangienda kumenya kundu kuni gukuraga mbemberi nona president guku kuretagwo Ngara na Kuraru no maridi no go kugutiriwa na reke ngwire Ngara na Kuraru president arahandite mbembe umenye Ngara na Kuraru ikoragwo na 1.5 million acres twanyitana arahandite mbembe guothe ndacemanagia na marori macio twi Savo makigira mbembe na corona uthie Facebook wethe Ngara na Kuraru urore mbembe iria president arahandite mbembe yo ni hore ngwicio nicio turaria ngwiciria na nga tukwamba kuigithia na kuu miena ya mbembe na by the way to mbembe tu ungihanda gicigo kiu no uhande minji watermelon exactly mainafu alafu ndona ta kiria dragon fruit onayo ingika wega dragon fruit ni gukura kundu ku tondu wa mbere ndiendete mai maingi number 2 ni endete riera accommodative rita ino hehu muingi na dragon ri ona kindu gigwitwo pixie ni gwi behavior ona macungwa ni gwo mabehavior na kindu gigwitwo pomegranate kogo mundu ungienda kwika farming ya matunda this is the right place farming ya matunda na tutire tora mahena namba cia thimu na producer ndaramandikira hau ko producer mandikira namba cia thimu hau namba ya thimu ni 0798 008 008 0798 008 008 yone yako mahaya Madam Phyllis kana no mahure thimu kugerera 0725 342 987 shukera kahora
0725 0725 342 342 987. 987. Iyo ni ya Madam Phyllis. Yes. Naguo wabici mangĩkona marĩria na namba ĩno mamenye nĩwe. Mangĩona namba ĩngĩ ng'eni-rĩ mamenye nĩ niĩ. Na namba ĩyo nĩ 0116 00 22 11. 11. Oro rĩngĩ 0116 00 22 11. Very good. Ũgatũma ndũmĩrĩri nguhĩ hau. Yes. Ũkanjĩra ndũmĩra map. Ngagũtũmĩra. Very good. Ũgagĩcagũra. Na nĩ wega tũmere atĩrĩrĩ. Nona haha tũrauma rami-inĩ tũkaingĩra mũgũnda hau 5 to 10 minutes. Kuma hau gũthiĩ Hell's Kitchen nĩ ndagĩka 10. Ndagĩka 10 tu. Koguo ndũrakinya Hell's Kitchen nĩ na thutha. Kuma hau gũthiĩ Hell's Kitchen it is 10 minutes. Na kwĩ andũ matoĩ Hell's Kitchen nĩ kĩĩ? Nĩ twĩmekĩrĩra video tondũ ndĩna video icio cia Hell's Kitchen. No ũngĩingĩra online wethe Hell's Kitchen utaiona hapo. Ĩni. Nĩ ũkũmĩona hau na mũtigana makio nĩ rĩtwa Hell's Kitchen. Nĩ mamakaga kaja makaigua hau. Mũtigana makio nĩ rĩtwa Hell's Kitchen. Mũbatiĩ kũmenya Hell's Kitchen rĩ. Nĩ kũndũ kwahanie ta gwaboboka na thĩ. Tũnyitane wega. Gwaboboka rĩ gũgĩtura some arts. Na arts icio rĩ kundu kwa kwĩkũhiũ mũno waingĩra. That means ũngĩthiĩ na thimũ ĩtarĩ njega na nĩ gũcamũka. Number 2, nĩ gwĩfomaga kwara riũa rĩ nĩ gũkoragwo na kara tofauti. Ma colors ma minerals tondũ tĩri ũcio wĩna minerals koguo no ona gwĩtani colors tofauti. Rĩu kũndũ gũkũ rĩ nĩ gwagĩturwo gĩtumĩro kĩa gendi. Koguo nĩ gũkaga gũcerwo. There's a lot of history behind that. Andũ mokaga gũtarĩria ona reason ya gũboboka kũu na maũndũ marĩa mahandĩkire. Koguo no wega ningĩ ũkĩmenya atĩ hĩndĩ ũthiĩte Malindi make sure no wathiĩ kwĩrorera Hell's Kitchen. Koguo ũngĩaka nyũmba ya gũikara thĩinĩ wa project-inĩ ĩno ya Abishai no ũhotage kuma hau tondũ nĩ ndagĩka roughly 10 kana 5 nĩ 5. Yes. Nĩ 5 tondũ ithuĩ nĩ tũingĩrire mũgũnda nĩ 5. Ũgathiĩ hau no ũthiĩ na family. Yes. Mũkerorera mũgacoka. In fact ũngĩthiĩ Malindi wage gũthiĩ Hell's Kitchen tiga gũthiĩ Malindi. Tondũ ũmenya Hell's Kitchen waingĩra ũrũraga ithaa igima thĩinĩ nĩgetha umĩre. Koguo ũngĩkorwo wĩ ndatheri no ũringĩkĩre thĩinĩ. But it's a very fun place. Nĩ gũkaga agendi aingĩ na Hell's Kitchen yũkagwo any time of the year from January to December. Yes. Na to atigwa thũngũ tu. Rĩu we nĩwe mũtarii. We nĩwe mũgendi. Ona to Hell's Kitchen ũngĩcera. No ũthiĩ kũkũngĩ. No ũthiĩ kũrĩa aquarium. Aquarium. Leni ũthiĩ ũgakĩone tũthamaki. Koguo no nginya wĩingĩre ta watamu ũthiĩ deep sea nĩgetha wambie kwĩrorera aquarium. By the way, another interesting thing, ona ũtanathiĩ aquarium we hau mũgũnda-inĩ Abishai nĩ ũraririkana iria rĩ harĩa. Nĩ ũrariona wega. Koguo ũngĩenda kũnogora magũrũ ũkũnyita bara ĩyo ũtumĩirwo ũthĩrĩrĩke ũthiĩ iria-inĩ harĩa hũgũrũrũ-inĩ ũthiĩ wĩikare thĩ wĩrorere waves ucoke na muci. Na actually mwana ũcio iria rĩonekanaga tondũ iria twĩ hau tũrĩonaga mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa highway ĩrĩa ya gũthiĩ Lamu. Mwana ũcio nĩguo ũrĩ iganda cia cumbĩ na cikoragwo cinyitanĩte na iria. Nĩ kwanja nĩ gũcungwo maĩ macio macungagwo. Ndĩthiĩ ngũhe history nene mũno ya handũ hau. Nĩ njũĩ history ya ũrĩa cumbĩ ũthondekagwo. Tũmaĩ marĩa nĩ gũcungwo macungagwo makahingĩrĩrio. Rĩu he kĩrĩa mekĩragwo makahingĩrĩrio. Koguo ona wathiĩ make sure nĩ wathiĩ iganda-inĩ cia cumbĩ nĩgetha wĩrore. Ũtanakinya Sand Dunes ũhetũka iganda cia cumbĩ. Sand Dunes nĩ kũrĩa ũthiaga gũthakathaka na mũthanga. Rĩu kũrĩa ti Dubai ya Kenya. Arabu rĩ kũrĩa San Marco. San Marco rĩ na ndĩramĩonire internet-inĩ ĩkuo nĩ kuo roketi cikagĩrio. It's a very nice place also to go. No wega gũgĩthiĩ ũkĩrorere. Nĩ maitho rĩ ũkoragwo na mbeca cia gũkenia maitho. Imagine wethaga mbeca ũkenie maitho. Tondũ ũmenye ũrathiĩ kwĩrorera. Of course wĩ kũrĩa nĩ ũrakĩrĩa seafood na maũndũ mangĩ maingĩ mũno gwĩka kũu.
na ndugakiriganwo na guthie kure Media Creek ni ndigutwara Media Creek ukandirika ndigutwara Media Creek. It's a very fun place. No undu mwega na Malindi urugari wa kuria ni muhoreru ndukoragwo wina stuffiness ona ndungi uringithania na Mombasa. Oh yes. Guku kundu ni kwega ona kuri andu maikangitie matuko ni undu wa thina wa mahindi kuria ni urugari muhore na nikio ndio igatiriri ungenda gwakira muciari ona kana wake mucii waku utware muciari ikarage kuria no twaikarie rugongo ruru andu ingi matiuyu horo wa kienda. In fact ndirarorire content creator mwarathiite kuria Ramu ukonora interact na Agikuyu and I came to realize we are messing ourselves. Turagie kana guko na arthritis. Whereas you can be visiting kuri ugatwara aciari makahumuka urugari-ini makaigua wega. Tariu ona thina ukoragwo riri. Na kana andu harakura mbembe. Ewe cina rugongo. Weciria ni uri twakorirwo na ithuĩ tukiiga. Tukiuga ati no Kiambu no Murang'a guku nikuo ati nginya tukenjerwo mbui. Igira mundu umagare kundu gwa gwakari iukia tondu miekeri ndionekaga maita maingi. Hena ndu mwe gwira andu amaratwirorera customer gwiciria uri ugurite broti nini ni umwe na agurite broti broti turari wa aka aya angi magurite twina andu ana magurite aka 4 na twina andu angi magurite aka 2 actually magurite aka imwe ni eri aya angi magurite aka 4 na hena wa igiri. That means nigetha mundu agure aka 4 niki gikionete no icio ni broti 32 riu ucio ni investor bas ni investor koguo agikorwo ni ukoragwo na kioneki gia kugura Malindi. It doesn't matter kana wanagura ka ndugurite. We are talking of an acre for 500,000 broti nyanya na 500,000 tu. Seriously, honestly. No ngikienda kuriha na installment ni ciringi 600,000. Deposit ni ciringi 150. Then tugakuhe ihinda ria mieri 5 ukorwo ukihota kuriha. No ngikiremererwo ri he uria tugaga tailor made ni ukuhurira thimu twaranirie unjire ni ndahingika hanini he ihinda ndihe na ntukuiguithania. Yes. Koguo ndoito no wega tukimwire ati akorwo ni urenda kugura ukawake mucito uyu turonio ha TV ni akamucito ucio uirigire no na mugunda ucio no munene na kidogo we na ikanyo na mugunda to ucio ucoke ona no utige wa nginya mburi wa goro cikie ku. Alice ni aranjuragia mburi ni ngui ndamwira kam mburi no rute biashara njega muno kuria yangu na ndia nguku cia Kienyeji ni njega kuria no menya ningi kwina market ningi na tiga toguo umuthi utwathie nawe na Madam Phyllis utiriaga buroira akorwo thaici wathi handu hothe withagia Kienyeji ri wiciragia ni acio marithagia ndurithie wona gutire mukahota guna Kienyeji so wewe fanya hesabu yako vizuri etia mafutha ici tuguikiria video ona woya eka 2 ni sawa. Hata kama utachukua 2 ni sawa. Ukiweza 3 hata 1 ni sawa kabisa. Woya yeke mwena brothi nyanya. Na mundu ni ehike tondu otoria toiga itigarite 13 peke yake. Atohige at any given time. At any given time considering area ithatu. Sister ya Margaret araugite pause ndiracienda. Wow. Koguo nyinyi ndio mtajipanga muone vile mambo itakuwa. Namba ni 0798008008 na actually ona wahurira thimu kana uhurire mundu gwitwo Margaret no ngari bathita ono Margaret bado no ngari ati mundu ndete witwo ri ndaya kiria na ni hari andu no agwitira riu ria mbere ni kumenyera by the no wana riu no tucemanie nawe unjite uguo nguhituke wone thari matharau ni tondu ndimenyerete riu ri tuge atiriri hora thimu ni gutumirwo video ciothe ngukuhe details one by one. Wa mbere mai makirire hau barabara-ini no mugunda ucio huteti bara thitima na mai cikirire hau. Yes. Riu ni kikingi apart from iyo piped water
haria kĩanda hena water basin. Yes, water basin. Ĩrĩa mwanake ũrĩa eriga kũgĩra mau. Agĩrire tũrĩ o hau. Koguo gũkũ ti kũndũ ũngĩthĩna mũndũ witũ ũngĩthiĩ. Wanjie kuga maĩ ndĩragĩra kilomita 5. Ona tũgũe gũconnect na arĩa mangĩkũrĩmĩra na makũhandĩre. Na one waneaneo makũnia ma mbembe maigana ona Nairobi. Nginya wambie kuona bata wa mũgũnda ũcio na ũtakĩte. Alice angĩkorwo nĩ ekuoneka nĩ ruori. Tũkũmũthandũrĩra. Ngwĩre na gĩtanga kĩu mũciĩ cio nĩ ndona nĩ mũthaka ngadia wonete wega. Ona niĩ nĩguo ndĩrawĩroreire ndĩrauga wa. Nĩ ndona rĩrĩ aerial view, bird eye angle. Yes. Ile ya juu. Nĩ kĩndũ gĩthaka. Na mũndũ ũcio no ũmũhoe nginya rĩrĩ plan ya nyũmba ta ĩyo wake tayo. Nyũmba ĩyo nĩ horeru. We nĩ ecirĩtie ũrĩa kũigithia. Ũkũheaga namba ya thimũ 0798008008 nĩyo kũhũrĩra ũnjũrie kĩrĩa gĩothe kĩrĩa ũkwenda ũnjĩtie mabu and anything else ũrenda kana 0725-342-987 kana 0725-342-987 kana ũhũre 0116-002211. Very good. Oro rĩngĩ 0116-002211. Yes. Kai hakĩrĩ ũndũ ũngĩ mwĩroreri akĩrĩ wĩgwatĩre ĩka nĩ njũĩ ndũrĩ wahũni ĩka kaba kwaria ma ũtũrĩte ũgũrĩte buroti mũndũ itwaria ma ndũrĩ wagũra ĩka ndũwe narĩ ĩka ĩmwe wĩigĩre ndũndũ ĩyo nĩgaitaga na ndũmo ake buroti-inĩ ĩmwe ĩyo ĩngĩ ige ngũkũ tũbũri gĩtũngũrũ na mbembe never know kabisa wonage handũ ha gũthiĩ atĩ ũgĩthiĩ Malindi rĩ na actually ona no ũthondeke kũndũ kũu wega ũndũ nginya athũngũ moka rĩ nĩ maraokipa nyũmba ĩyo makarĩhĩra we wacoka rĩ ũkũiga ndĩkambe kũneanwo nĩ ũramĩhũthĩra for 2 weeks ũcoke ũthiĩ coke neanwo bas tondũ no igwe barabara ĩyo ĩrahũthĩrwo ũgĩthiĩ Hell's Kitchen rĩ kuma barabara-inĩ ĩyo nĩ 5 to 10 minutes actually 5 minutes koguo rĩ nĩ handũ ũngĩathũka na nĩ handũ mũthũngũ angĩathũka oke ararĩrĩre coke mũthenya ũcio ũngĩ akiumagare. Yes. Rĩu nĩ tũkũrĩkĩria hau thengiũ mũno Nũngari tũgũbanga rĩu rĩrĩa tũgũkĩharũrũka tondũ kalenda yaku na yakwa ndona nĩ ciratwarana. Nĩ mũthuri mũrata nĩ atũhĩngĩca mũno. Rĩu koguo mũkĩgĩe na mahinda mega na tũgĩcemanie kiumia gĩũkĩte Nũngari o ha mĩtambo-inĩ na kũrĩa Malindi. Yes. Nĩ ha mĩtambo-inĩ then tũbangane mĩharũrũkire. No problem. Yes. Tũkũgũtiga moko-inĩ mega ma producer agĩgũthakĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ndũmĩrĩri cia kĩwonjoria na ithuĩ tũthiĩ rĩu tũkandirũ nawe hũra thimũ rĩu twaranĩrie no na rĩu wahũra thaa ici tutaongea onakorwo he kĩũria ũkwenda kũũria outside the topic tutakujibu ona ũngĩenda kũũria Malindi ha mabu-inĩ tutakujibu ona ũngĩenda kũũria kana tũtuĩke tu guide ega twĩ kũũria Malindi woka tũgũtwara mũgũnda ona angĩenda kũmenya kana hena neighbors ona ũngĩenda namba ya neighbor nĩgetha ũrĩmagĩrwo hiyo yote tutafanya. Yes. Regina David wari na mũrataguo gwĩtwo Gladys Bata mũndũ gwĩtwo Alice Flokabank rĩ Kabank nĩ kabengi kana Florence Kafegi kana Florence nĩ kũrĩtie location na tũmũheire rĩu Florence oya namba icio rĩu ũka twarĩrie tũbangane sawa sawa bye bye wĩna ndũngĩ no gũcokia ngatho nĩ aigithia arĩa mahĩmbĩirie project ĩno Abishai na makaigithia na ithuĩ Abishai City Gardens Malindi nĩ project ĩrĩa twĩnayo as at now as we gear tũkũmĩrĩkia nĩgetha tũingĩre another project na thogora ũcio na inclusive of title deeds. Warĩkia kũrĩha gũtirĩ thimũ niĩ ngakũhũrĩra niĩ ndĩragwĩtia document ndigakũhũrĩra ngwĩre ongezea 100 ongezea 200 gũtirĩ warĩha ngiri icio 500 kana ngiri icio 600 kũringana na ũrĩa ũkũhota icio mbeca nĩ ciganĩte nginya gũthiĩ gũgũthondekithĩria title mĩtaratara yothe. Yes. Twarĩkia andũ a Ngai mũtikĩgĩe na mahinda mega mbarikiwe sana bye bye.
Malindi, gitumiro kia agendi. Guku ni kwa agendi mendete muno thiini wa Coastal region yothe tondu ti kuhiu muno na moka kwirorera kundu ta Hell's Kitchen, Mida Creek, Sand Dunes, Watamu, Robinson Island, Falcon, San Marco na kungi kuingi. Na nikio ithui Pecheta Properties Limited tumenyete uguo na tugagucariria maika ma migunda nigetha wake holiday homes, retirement homes, weherere heho ya rugongo, tumirie bue guku na tutongere guku. Giuke ugure Abishai Gardens Malindi, iria ri ndagika 40 kuma Malindi town na ndagika 10 kuma Rambi. Gura eka na 500,000 peke yake, urihe na mieri 3 kana installment 600,000 urihe na mieri 5. Deposit no shiringi 150 peke yake. Title deed ni inclusive hamwe na site visit. Buku riu kugerera 0798 008 008 warie na Farothi kana warie na CEO Phyllis kugerera 0725 342 987. Pecheta Properties Limited. Unlock the door to your dreamland.